kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka ngũririkanie wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai Weciragia atĩ nĩũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtiganie ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatungũha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ na kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai tuothe tugaga we mũhari wa rũa maitũ wanyuaragia ũkahikania rĩ na rĩ ũkĩmũtuo rĩ thirĩ wa gũciarwo ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩũkũgĩa na mũndũ ona we ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ wĩ mũraihu kana mũkuhĩ ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ na kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Masiragia oya karoni biashara yũkĩre ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero gĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai ona korwo arĩ mũting'a ndwaharaga kĩndũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Pogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mburaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingia nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rwarĩte mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ rĩrĩa hothe we ũrĩ nĩ kwenda tũrĩ ũririkanaga
wewe candidate ya irathimo ukanariganirwo ukiruta wira waku ningwendo ririkanage wewe candidate ya irathimo na Simon Kamonde tugithiririka kuri maturaga na kwihuthia kunene ona muragia Ngai aroraga kirathimana one marekeo na nimehangagia makeumia muno magetungumania ndoka nguririkanie wira-ini ni Ngai ningi uri candidate ya irathimo cia Ngai korwo wi muraihu kana mukuhi we ugatunguha kana ugacekea uri mweru ona kana moiro we uri candidate ya irathimo cia Ngai we uri candidate ya irathimo cia Ngai weciragia ati ni ugwika uhiki wa kanitha agutigania ingi ukihenio ni ungi na ukigĩa nda riu othe moigaga weteire ugituika single mother no waigire ati we musongi ati ndungiendwo menya nyarari na nyoko ciothe ni Ngai uthakaragia itikia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wi muraihu kana mukuhi we ugatunguha kana ugacekea uri mweru ona kana moiro wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Thank you so much Phyllis Buthia amena mheshimiwa Kamau Karongo Rebororo rwetagwo candidate na niguo kana niruo twaberia naruo githaa gia thiririka githaa gia kumatha ate kana we muraihu kana we mukuhi we otunguhete kana ugacekeha we mweru kana we muiro you are a candidate of God's blessing agikora we muoyo aikoni urahuhia nama tamaka we candidate wa irathimo cia Ngai we urathie na nduthi yaku we uratindika muithikiri we wina mgokoteni kou marigiti thoko-ini ati ni hindi uraumiria mirigo tamaka wa mathandu gaku ngoro tamaka we candidate ya irathimo ugithie na ngari yaku ugithie we ta dereva wa matatu ona wikarete hau mucii ringi wathomire wa matha nduri wona wira weta makando kamake tondu we candidate ya irathimo wahikire ugiteo mama na ciana ithatu urigagwo ni naku we candidate ya irathimo kuri maturaga na kwihuthia kunene ona muragia Ngai aroraga kirathimana one marekeo na nimehangagia makeumia muno magetungumania ndoka nguririkanie wira-ini ni Ngai ningi uri candidate. Karibu sana thainya muthikiriria kihata kana ndagika 25 wetagwo mucio tuginotana Inoro FM mathani matatu mako mathana guthukuma ni gwikira indo muhuko hari kuma thaici nginya cia ndetha mugwanja cia miaraho haria hothe uri good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itina gwo ni ithayo ici nari kora twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana muthenya mweru kirathimo kieru gitumi keiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wa matha wokira rucini wakora wina hinya wakurangithia maguru maku thi wakora wina nginya hoti wakumagara iraga Ngai ni thengio ti kawaida hapana ti kwagira wa matha ona ti guthinga aca indi ni thano tugi wake na iria atorokagiria oroshine akire Tuesday tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka naguo ni wa 2025 muthenya uyu mweru tukahoya favor ya Ngai etiranie na ithwe hau turokire kumatha tutikainoke moko matheri reke gwito kununge gitongoro
Riu ni twakura hera murata angikorwo wi thoko-ini ukiendia kana ugithogora na wi thiini wa Inoro good morning we uthiaga na matatu we ndereba kana wi muthii ukuitwo ukihunduka kana ugithie handu na ona we thiini wa Inoro good morning. We wikaritie gabiacara gaku ringi wina saruni wina mukawa waku we handu we ukimenderia itunguru ukimenderia nyanya wina nduka yaku ni hindi maragira karia ni hindi maragira sukari gacumbi uguo na we thiini wa Inoro hallelujah ona we candidate ya irathimo baza netwakora njitagwo kihiki wakarite wa Deithi na nie ndi mwega ngendwo ngamenyererwo angareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume. Aya. How are you, my brother? I'm very, very fine. Good to see you. Good to see you too. As usual, the beautiful lady is here. Thank you. Thank you, darling. These are good. It is a good. Ngejaria Gikuyu. Giki ni kionereria kiiganu wina gicicio kinene muno nyumba. Tondu mumachire uria machite kuma rugongo nginya kianda. Karatu ni Kairu, ino ni kiria, ino ni Sebla, and ino ni Kamufuto Kairu. You're stunning beautiful. You are stunningly beautiful. Green? I'm not a nyenjes. Ira. No ngiuria mutumia waku arekerete ki? Onake ni njui. Onake wakarite tiga gutua ati tiga guthukiria gwakwa to ni ngugathagiriria. You are destroying my house because I decorate you. To ni nguhakaga maguta wega. Riu nawe urenda guikarira gite kiu haragania gwakwa. Onake ni njui kiria arekirite. Ni njui. I know. Oyo kiria wakarite arekirite. Asa. Otherwise ndiye sawa. Ona nie ndi mwega kamonde. Andu akwa ni ega. Yes. Na rwaka gwi thayo. Tutiayo kakomatha. Riu tiguikia andu muhuko. Indo. Na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai we tigana ũgĩikia andũ mũhuko wakarĩte tũinũke no tuikia indo mũhuko ti andũ niĩ ndirĩ na ũru nakena nĩ ũkuona na nĩ ndoka uta wara nĩ kwega andũ akwa nĩ ega ndona wĩna riri ũguo nĩkuo Ngai ndakũreketie ndandeketie wega nĩ atĩ twerwo atĩrĩrĩ as long as nĩũrahuhia rĩ wĩ candidate ya irathimo na ndĩrathutũkania kana nĩ gũtunguo ũtunguhĩte kana gũcekera rũmbo rũu rwangenia mũno rwatũma ndĩende korwo Ngai aroraga maũthĩ akorwo oyaga arĩa atungu niĩ ndingĩrĩ handũ ingĩona korwo oyaga arĩa araihu ona hau ndiraingĩra korwo oyaga arĩa maihũrĩtie ndingĩingĩra hau korwo oyaga arĩa erũ ona hau ndirĩ korwo oyaga arĩa me kĩndũ ona hau ndirĩ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ otherwise rĩu haha no ũingĩrĩire rĩrĩ haha kũira kana wĩ mũirũ definitely korwo nĩ gũcagũra rĩ ndangĩoya irũ ndĩraingĩra haha hatha nona haha hatha o ũguo hana Ngai oyaga mũndũ come the way you are otherwise ndirĩ na ũru ĩwĩharĩirie atĩa tondũ thĩ nĩ ĩrathira on second wĩharĩirie atĩa rathira mweri 2 mweri ũyũ ũngĩ August midnight wĩharĩirie atĩa karumbeta nĩ karahuhwo wa karĩndĩ I think it's next week ndiũĩ wĩharĩirie atĩa kana nĩ gũkĩnyarara kana nĩ kũnyarara prophecy aca ndiranyarara niĩ ngoro yakwa thaa ici nĩ thingu nĩ wĩharĩirie gũthiĩ matu-inĩ karumbeta kahuhwo nĩ wĩharĩirie gũkĩra ona karohuhwo thaa ici hwaĩ ũraire atĩa twambie hau atĩa tũmenye kana nĩ wĩharĩirie ndĩraumire haha tunakumbuka saa 7 na saa 8 yes thaa 9 ndĩrarĩ nyũmba ndauma ũmũthĩ okay ũmũthĩ atĩa ũmũthĩ ndũrĩ ũndũ harĩirie kũgera handũ urenda gutua nginya karumbeta hindi yo thi gathira tondũ gathira mweri wa 2 ndũgũkorwo wĩkĩte ũndũ ndĩrĩ na matanya kũngiumĩra ũndũ kũngiumĩra handũ ũngĩthiĩ niĩ ndĩracagũra muoyo wa tene na tene rauga atĩrĩrĩ kaba mothe maikare kaba njũre karete rĩu ndũngĩina kaba disco cikare ndũngĩina kaba thuri maikare Rautiro waku nginya mbeca ndagwa kaba mbeca cikare okira gwĩka atĩa what are you doing here ikia ndo mũhuko
Ende twaretwo thĩ ndĩrathira. By the way tiene professor ta icio ciambĩrĩria. Ona millennium ya 2000 rĩ twaretwo thĩ nĩrakũnjwo. Aya by the way professor ĩrĩa ya andũ menjaga marima rĩ yarĩ ya kanitha itũ. Edi nĩ mona viwe yumĩririo kanitha itũ akiuga thĩ rĩ onio nĩ mwathani nĩrathira. Twenja marima ĩ ikarage kuo wabarĩ njire na mweri. Mũthee kĩo kĩrĩa arĩ nario kwenja irima rĩu tondũ menya bamĩrĩ itũ nĩ nene mũndũ enjaga karima kũringana na ũrĩa bamĩrĩ igana. Ũguo menya he cũcũ kinya njerwo hake cũcũ erĩ no kinya njerwo guka nĩ mahurũkĩte no kinya cũcũ enjerwo merĩ erĩ mami ciana mũgwanja nake ũguo arĩ na wĩra mũritũ mũno. Kamone ndũkenjoka no kahingĩrĩrio nja na magui. Matioka twenje. Nĩ mwokire. Twenjire. Eni. Rĩiganaga atĩa? Rĩarĩ inene mũno rĩarĩ bedroom. Omenye nĩgetha ũhoro ũcio woneke nĩ serious. Nĩtũrie. Mwenjire irima self contained. Eni no kinya wenje bedroom ya mami na harĩa cũcũ marĩkomaga. Ũhoro ũcio watũnyitithanirie bamĩrĩ itũ nginya arĩa tũtaranagĩria ya cũcũ to matiathiaga kanitha itũ kũhonoka. Baba akĩendia ng'ombe twarĩ nayo na mũithikiri agĩũka agĩikara tũkĩrĩa rĩu twarĩ ambia icio tweteire karumbeta nĩgakũhuhwo. Baba betagĩrwo mboga cia thoko iraruta wĩra wa thĩ gũthiĩthiĩte niĩ reke mũthenya ũkinye karumbeta nĩgakũhuhwo tũkona ta mũhonokia igĩrĩire atarokĩra ahuhe twĩkĩndũ mwarĩtiarĩ gũthiĩ eni mbeca cia gũkũ thĩ nĩ mwaninĩte twaninĩte ciothe iria twatigĩtie tũkahe ciana cia ngoriai. nĩ muone ngakwĩra kau karumbeta gatũcokirie thutha ndingĩenda karumbeta kangenie. Investment cia mĩaka mĩingĩ gatũcokirie thutha kau karumbeta tweragwo nĩ gekũhuhwo tondũ kakũhuhwo. Ũmenye rĩu no kinya mũkĩre kũrĩa tũrauga tũtingĩtua mboga cia thoko tũthiĩ twĩnyihie tũkomberwo nginya mbeca mũkire thia cukuru tũcokio tondũ nĩtwatigĩte warĩha bithi yake mwatigĩte cukuru mbia kwanja cukuru tondũ ndacinĩte uniform ya mbere ndathire na mũbuto wa anko gũthiĩ kwarĩrĩrio headmaster. Thĩna nĩ kwĩyaria headmaster atĩa tũraugĩte thĩ nĩ yathira niĩ ngeharĩria no tondũ nĩtũrerwo nĩ ĩrathira tarĩki igĩrĩ ngeharĩria thaa thita na 58 hĩndĩ ĩyo ndaigua ndariri biũ wetereire kũigua na niĩ ndingĩkarumba kau gatingĩgamba aguoro nĩ aramenya ũrĩa arenda andũ ake weciria andũ ake meharĩirie iharĩria rĩhana atĩa nĩ ndĩmakoraga haha kaici makĩhunjia mahunjagia mũno rĩu nĩ marera andũ meharĩrie karumbeta gakahuha kũratuĩka thaa ithano na 59 ĩkĩringa thaa thita ũguo thĩ kũnjwo rĩu andũ tehia ta wa Karĩndĩ Kamonde ona gĩta wa Meroni ya Jeff Kuria Gĩkonyore acio to mũtirona ũhoro ũtarĩ wa ma nĩ mũkonanwo na inyuĩ akora tuĩka gũtirĩ mũndũ ũĩ aje marima ta inyuĩ rĩu mũbatiĩ niĩ ndingĩrĩenja rĩngĩ nĩ arutithire baba wĩra mũritũ niĩ ndirĩ ndona mũthee ekĩrĩte kĩo mũtũrĩre-inĩ ta irima rĩu arĩenjaga nginya ngona tarĩ tĩri mũhũthũ akaigua no igua ciatigara wiki igĩrĩ na tũtirĩ tũrenjera coguo.
Mihomo mieru wakiroko Mokinyithia magoro makwa karia gokidiru Mureithi moyo wakwa nyekine duru We makeria uoria danataririo Mothe igoro wa mothe Shugo Shakanwa Tigana Shugoria Bonene Nashama Wekara We more than Igoro more than We motana Hawe koine maku Medugunda maku Matoranga me maromu Wakuo kinyageria njaro ashiothe ndingetareria moigana waku ngai ewe motana hawe koine maku methugunda maku maturaga memaromu mwana wakuo kinyageria njaro ashiothe ndingetareria moigana waku ngai netoiga mothe igoro wa mothe shuo shakanwa kwa tigeigana wanene na shama wewe kaga tuagothaitha we mothe igoro wa mothe Shana hueko igoro riakwa neirumini dana rumo mohi mohonia wagura roshia kwa moriri wa moyo yo fafa mogidia hinya yugo shana hueko igoro riakwa Mohonia wangu aroshia kwa moriri wa moyo yo wakwa yenewe gai mothe igoro wa mothe shugo shakanwa kwa itigeigana wanene na shamba wewe kaga Mothe, igoro wa mothe, igoro gai. Mothe, igoro wa mothe, shugo shakanwa kwa itigeigana. Onere mona, onene na shamba wewe kaga. We mothe, igoro wa mothe. Aza hetagwo Paul Waigajo mena Virginia Sadala rorwetagwo wi mothe na yo thaa ithano muthikiriria itigaritie ndagika 19 oni mucio tuginotana Inooro FM magithaa gya komatha githaa gya guthukuma na twi thiini wa ikereka ria mbere njitagwo wa Karidi na niĩ ngetwo Mode Rembesha Maisha mwalimu mucwe ni atiga aneana mbeca atiga nengera na ciringi ĩngĩ ciringi 300 na nĩ ciathie
na muthuri ogwetagwo Charles. Onawe muthikereria wina mweke waku wa kwimathira ni kwarembesha maisha turanengera na mbeca thiini wa tabarĩra citũ ciothe hani munyaka waku tondu warika kiondo-ini wakorwo wina munyaka ukahorerwo thimu ukirwo wi muhotani thiini wa kiondo kia rembesha maisha guku wina mweke wa kwihotanira mbeca baribari na tuga ni thiini wa tabarĩra citũ ciothe na kurika kwa rembesha maisha ni undu muhuthu muno tondu urathie thimu-ini yaku ukahura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na bea wahura ndikurenga kindu thimu-ini yaku uguo ni kuga uguthaka free of charge thie thimu-ini yaku ro ringi hura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumirira mutaratara uria ukuheo kimenyaga tere mbeca maisha ni hitukie na gathurimwo ni BCLB license number 199 oguo tu star 272 star 1 hash baza wionere mbeca kuma kwa rembesha maisha na riu ni ngukuria kiuria kingi muthikiriria wa Inoro FM hihi wehokeire u andu aria wendete no cio wehokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wehokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria wi mihango-ini yaku we go riu turakurehera we go ni njira njega thurima na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo we go kuri 20425 onavyo kuona ushamba we go let's go baza tukima kwa we go tuthie kuria kwa M-Pesa sokoni turia ni mena tune twaingehire na andu aingi ni makungetio wara na mbeca ciao ikaiywo kugerera thimu niguo wigitire kumana na turianime ni wega ndukanonie mundu pini yaku huthira mubango wa pochi niguo kwamukira marĩhi maku mothe na ungikwira mundu nyarenda gukungia wara kugerera M-Pesa ndumandumiriri nguhĩ kugerera My Safaricom app kana kuri 333 niguo utaukirwo ni icio makiria tamenya ceceni yaku nawe Inoro FM matunyitanire na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni riu ni tuhariirie kana turathie na mbere na mugithi munene muno uria urakugerera we muikari wa Kirimaini muthenya wa ira muikari wa Thika muikari wa Kaganjo muikari wa Keno muikari wa Murang'a Kangema no Thaya ni rateithikire na mugithi uyu umuthi ari wa keri mukorwa-ini kuu ni gwitu acio nio maracanurwo umuthi mukorwa-ini mauma mukorwa-ini mathie Karatina mauma Karatina mathie Nyeri mauma Nyeri maguthie Chaka we muikari wa matura maya urorio na njira ya mwanya ukorwo kiyumiria niguo korwo ugitaukirwo ni ndeto ici makiria o ni ukona mweke wa gucemania na atangathi aitu Jeff Kuria eko mugithi-ini ucio mukurino karwimbo ona kiari kou Jonato Gikonyori ari kou DJ Mac George Msapere ethini wa mugithi ucio Munai Generali Inspector Mwala na Vincent Atea akumekuria kwa Radio Citizen ona mario mwena ucio ndugiuke nginya ucanjamwo na rwimbo mwaki ni muini twendete witagwo Tony Yanga twauga thaa ici mugithi we mukorwo-ini ni ugucoka uthie Karatina uthie Nyeri na turikiririe kundu gwitagwo Chaka muikari wa matura macio weyumirie niguo utokirwo makiria ni ugikorwo kegitira na kumana turianume tutu turatuia mbeca tutu tugethaka kuria tutahandite bas thaa hinya muthikiriria ena ndagika 45 kana thaa 5 itigetie ndagika 15 guku ni kwa Inoro. Good morning. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri na anyititemi a Wambogo Agricultural Training Center ni maragwetera monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tariki 25 na tariki 26 mweri wa Julai mwaka uyu thukuru-ini wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-ini ya Nyeri guthie Karatina. Ni ugekinyia uthome maingi megie urimi mugaciru makiria ma anyititemi 100 ni magekinyia monanio-ini maya. Ni undu uhoro makiria araniria na principal wa Wambogo Agricultural Training Center kugerera 0722 698 352 ndũkanatire.
gitaro kia Mount Kenya hihi ni mwiharirie gutwamukira M-Pesa ni rakoromboia we muhuri wa biashara na ni turoka thoko ya hakuhi nawe tugucanure cigire ungigithia mbeca ciaku wega twikungwira birthday itu ya miaka 18 idokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambiriria Thika Kiganjo Keno Murang'a Kangima tucoke turekererio Thaya naguo Jumaine ya tariki 22 tukambiriria Mukuruini Karatina Nyiri tucoke turekererie Chaka naguo Jumatano ya tariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyukie tucoke turekererie Timau ni ugacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Jonato Gikonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali na ruo rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini age aigi ni ukayumirie tuthomithio uri ungigithia mbeca ciaku ona uri ungigitira kumana na turia nime na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari. Unaguo ni thabuni wa muthemba uriku hurite nguo ici maita matatu na nginya itirathera. Atiriri we tigana na mathabuni maya ma kawaida huthira Msafi detergent uria ni thabuni wa mutu urahura nguo igathera shwa na mutarariko wa nguo ndungiwitigithia ke kanungira wigue uranunga wega ma no ngurie ri ni hotanaga na maroro mothe nguo-ini. Msafi ri urutaga maroro mothe magiko ugatiga moko maku mari mororo na thogora waguo ni mubashirire koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent urakohe value maita meri ni ureheria maroro mothe nguo-ini ciaku na moko maku magatigwo me mororo ni uronekana duka-ini ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22 gramu 50 gramu 200 gramu 500 na kilo 1 chaguo smart value maradufu na Msafi. Whether unauza fine dining ama unauza dining table, unauza simu ama unauza kwa simu, unauza mahewa ama unauza maji, unauza hardware ama una business ni aina nyingi, needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia choices za fuliza biashara na Tasi Till Loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa Till. Ipate kwa M-Pesa Business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Matatoini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka baza wetagwo mwago wa thiririka mwago wa kumatha na guthukuma thaa ithano itigaritie ndagika 12 jitagwo wa karidi na niĩ ngetoka mode ni wageithio sana ni kada ya nduthi ni ndageithika sana umesalimiwa sana na John Shikegwa mama Ketaraji ni ndageithika sana Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road ni akugeithia munwe mutambo-ini yes ona ni wageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi ni wageithio ni Mwagika Flora Michael Jogu wa Kibirigwe Honorable Safina Kenya Njui asante sana Mary urauga geithio Dr. Murithi wa Kang'ara na Professor Kefisho Salimike Munjiristi original wa Subukia asalimike sana ona Helena mama Ignatius ni akugeithia muno na wewe urageithio ni Apostle John Estadu Nyitho Rebecca Benson Johnny Gumi Charo Anyaribo ithe wajeria ni Nyaribo na mundu ngiretwo Moikia Muthoni Mwangi wa Muge personally Smart Gaojeri Rwai Water Supply na mundu ngiretwo Adamana na mundu ngiretwo Keshua Pinland Investment anasema kodani Karende good morning my sister geithiria kamoda sana ni atashaja muraga muno mwinake mutuigaga kwa sana geithiria patron wa mashabiki Kenya ginya diaspora Dr. Murithi wa Kang'ara na mubunge witu Honorable Simon kana Samuel Gashofe ucio ni wa Joki Subukia finest committee mboni na just okay ya jira kodani sana ya mitambo wageithio ni kirima wa thugono yo nake mutambo-ini ndageithika arauga no mziriri hari ari ona oreje garajira kodani sana waithira Njoroge generator committee mboni ona Njuguna wa waziri ikuma Kenyona ona King'ori arajira kodani sana mushiri carpenter kuma kuri Kinaga vuja fina arajira kodani sana asante sana Steve Tacho na kenda mona guko mitambo-ini ona Monica Mamza Winnie mutambo
boy-inĩ Nancy Kimotho lefty na wangĩcika biũ kana kaungalo na kegũkũ na he mũrata wakwa kũnjĩrĩte ngũgeithie kũrĩa Utawara nĩ pendi wakwa wa tũnyeni tũmatharũ matunda kwa kana pendi yani watu nyeni to greens na tomatundas etagwo Susan Muna ajĩrire ngũgeithia mũno. Thank you ndageithĩka mũno wagweta ũhoro wa M-Pesa sokoni wadirikania hĩndĩ ndikanĩra ikoyokĩte kwendio Jabi-inĩ gũgĩtuĩka mũndũ wa dance harĩa kĩrori igũrũ rĩ nĩ ekũheo t-shirt na nĩ ekũheo ndiũ nĩkĩ kĩngĩ mũndũ aheo nĩ kwarĩ na iheo mama mami angorire ndĩhiũrĩtie anjihũrire hau na iteke kĩrori-inĩ ndio nĩguo ndamenya ndonire ta mami arĩ wa NYS thiũrũrũkire ũguo anyitire kĩrindo ũguo akorire ndĩhiũrĩtie heo t-shirt nĩ ndamenya rĩu nene ngathiĩ andĩkĩtwo Roiko nĩo gathiĩ nayo kanitha Saturday akorire rĩu ndĩkĩreikere karĩa gatatũ gwathiaga mũchinjo so akorire rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrathiĩ harĩa hakũheo iheo mama tondũ nĩ kwarĩ na Roiko t-shirt nĩ kwaheaga na indo nyingĩ mami agĩkora rĩu kũratuĩka aiguire na Kamero na rĩtwa Kamonda nĩ rĩmwe Jabi-inĩ. Sasa huyu kijana inaitwa Kamonda ni wakati wake wa kutuonyesha makadabla agĩkĩrĩrwo rwĩmbo no ĩrorie haha mũndũ ainagĩra haha mũico-inĩ kwĩyũria ndonire mũtumia anyita kĩrindo ũguo ami anyitire kĩrindo ũguo akĩgũtha itaka rĩa magũrũ ngĩkinya thĩ mũtwe nĩguo wakinyire thĩ mbere ngĩigua ndionire nginya kĩrori kĩu gĩa kũthira itake nĩ ndĩramũcambithia kambĩ nayo t-shirt kũthira itake imagine thĩ na nĩ agũtha itake ndĩ igũrũ wa kĩrori na nĩ kĩrĩ o haraihu arũgire akĩhetũka To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello. Hi. Wakarede. Mambo. Poa my love. Kona atia baby. Utira kaorwe. Kwana atia ko musewa tugino tana. Goko no tunyitĩrĩire. Na ntũrakomisi mwena ũyũ. We no kũnyitĩrĩire. Niĩ ti nyingĩ kũnyitĩrĩire gũkũ nayo kanyitĩrĩra ground. Ndamumisi ona niĩ mũno. Kũhana atĩa kũrĩa ũrĩ? Gũkũ Wakarede reke ngĩkwĩre gũkũ maũndũ ma M-Pesa rĩ. Maũndũ nĩ mega biũ no heho ĩrĩa ĩkuo tondũ thaici twĩ gũkũ abdi gũkũ gwĩtagwo atĩa? Mũkũrũ-inĩ. Kwena heho ndigĩũkire kũrũria ice cream ha mũndũ ũragũra. Mwĩke ahũngũ. Twĩke ahũngũ. Kũhana atĩa kũu heho? Gũtira kaũndũ no heho ĩrendia ice cream gũtirĩ mũndũ ũragũra. Na andũ a Safaricom gũkũ nĩ andũ makenete ta ngoma. Tũragĩthira mbere na kũhimiza andũ kamera atĩrĩrĩ. Andũ memenyerere matige kũiywo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩiyaga andũ mamahũrĩra thimũ. Atũ kamera wahũrĩrwo thimũ nĩ mũkora rĩ. Ũkamenya nĩ mũitũ tondũ namba ya Safaricom nĩ 0722 00000. Na watũmĩrwo message nĩ mũndũ agĩkwĩra ũmũtũmĩre pin yaku rĩ. Kana ũmũhũrĩre gĩbandĩ mbere na thutha rĩ. Ũgaforward message ĩyo kũrĩ 333. Na nĩmanĩkĩ marauga 333. Tondũ nĩ thiri yaku. Rĩu rĩ. Nĩndĩra kũnengera mwanake ũrĩa mũrathiĩ nake ira na nĩ arakenirio nĩwe ndĩramũria wĩ kĩmũndũ kĩmata wega ĩ. Etagwo Abdi.
ti update ti your type. Ya Safaricom. Araugire ndimuhe namba yaku akuige agakuhe mbeca ukahe. Oh, nyuratekerire. Nyaraugire ni akwenda nienda mundu wina ndonye. Aria nake. Aria nake no mure we nduri muhiku umuhe ni uguo. Hello. Anatia. Gusi ta uruhoro muthi. Ni ndethayo. Ni murokire. Tuturokire wega muthi. Mutiretigira heho. Acha ure tuinete guku ri. Heho tutingimeigua. Gikonyore arauga atia? Gikonyore no gukena guku. No ndamwethera mbembe akiria niguo akigea rugari hanini. By the way ni canjamuraga mwiri mbembe. Bas. Andu a Kihongo ni maraigua ndumiriri. Maraigua. Aha. Ukire no turahunjwa ndumiriri uhoro wa pochi la biashara. Pochi la biashara. Pochi la biashara na uhoro wa lipa na M-Pesa. Aha. Uhoro wa gukigita na andu aya fraud. Aya kuria nime. 0722 000 000. No yo na bengi kuhurira. Na ndugudaga kimudura kihurira kwire ati anga ona reverse ri. Aha. Akure ni agutumira mbeca umucokerie. Mundu enda cicokaga. Ne initiate reverse mwena wake. Mundu ucio wa gutumira igwa ni atuma wrong number ri. Yone. Iterie we mwene. Tiri mwene ti akwire ati ucokie mbeca. Horo wa pochi. Na riu pochi turuga no wihingurire. Oginya ati mundu ahutie thimu yaku no kuhinya *334# *334# ugathi namba 8 yandikitwo pochi la biashara. No kindu turuga muno ni riri pochi la biashara ni ya kila mundu. Ya kila mtu. Toya mundu wa biashara tondu na ukendia matumbi mucio ukendia gakuku gaku ri. Iyo no biashara bado. Ona ugikorwo wi treasure wa kunyita kigima na kia kanitha kana kiri. Ona ugikorwo wina muhothi nima. Ni nduige kando hau niguo riri. Niguo matikari vasi. Pesa ciaku neno. Na riu muthiri. Twina nyamu ingi haria Meru iretwo Sapphire Connect. Na haria hea kulima marafundithio urimi na biashara bado magafundithio uria ona mangiona mikopo na uhoro wa lipa na M-Pesa na pochi na ona uria mangigitumira uhoro wa tondu tuturia ika kuu turi na andu nginya mena ukulima na kigiothe. Yes. Riu gafundithio uria ungirima wega na uria ungikigia makiria. Uria ungirimia wega na gukaumia wega. Macio tukito mwana ya mwakiria. Kila kitu turageria ni riri one. So the main kira tureka ni riri ni mwana inchi kumwira asante sana. Gukorwo na ithuĩ miaka 18 na kuona ni ati tungishirikiana kila mundu agithereme. Very true. Yes. Mwauma Kihongo murathie? Twathie Karatina. Uma Karatina tuingire Nyeri. Umuthi tukumihingira Chaka. Ndĩrona tukwaria nawe rĩngĩ mwĩ Karatina. Niguo tumenyana kwa Karatina wikarite atia. Sawa. So thank you so much. Thank you. Na nginya kumenya horo wa pochi na muhothi. Yeni. Ari na gikonyore ha. Bakarete. Yes dear. Guadratigete kiraini. Nira sene kira kasi gume. Irare ireko. Tukwa itagerera onea tisiaga. Tomokogi. Turade kitu aki wewe. Ngeja kama ode munai. Ndumira kendo munene. We digithia ndie bari kaya kuthai. Tena kende nda harire. Goga kurude na bia ta ngoma le mukona. Raisi ndoka kuvuta nginya riu wasira wa lolo. Wira Benjamin Dikala mukora ko. Na ungi. Benjamin Dikala mukora ko ndamuvuta wira. Mundu witwa muhea Dikala mukora ko. Mundu witwa Jamwanya vira aruge muratina jeda kumona inoro rigi. Rajita. Niye munene. Ijo na mwilaki.
Todo inyuĩ ndona ndĩmona ngora sokore. Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gambaga ng'a orĩte. Thaithana mũthikĩrĩria, good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa gwaka mĩrango ya cuma na mbaũ, matirica na indo ingĩ cia mĩako kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathingatĩtwo mahoe wĩra tabarĩra-inĩ ya thirikari ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Danikani Mathenge orĩtie mbeũ njĩthĩ acio meyũmbe ikundi iria ikũmahotithia kwamũkĩra ngombo cia waki wa indo icio. Mathenge oigĩte ica ikuhĩ President William Ruto nĩ egũcera mwena ũcio gũthũrima waki wa nyũmba iria mwako wacio ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Rware Nyĩrĩ Theũri wa Mbogo aratarĩria. Waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Blue Valley na Rũrĩng'ũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni ũrabatara makĩria ma mĩrango na ndirica 10,000 kũrĩa wĩra ũyũ ũtigĩirwo mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũcinĩrĩra ũndũ ũmwe na waki wa mbaũ. Makĩria thutha wa gũcemania na mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Danikani Maina Mathenge ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a wĩra ũyũ, mbeũ njĩthĩ aya mamũkĩrĩte ũhoro ũyũ makiuga marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria waki ũyũ, kuona maronaga mĩeke ĩno ta ĩkũnengerwo itanga iria itũrĩte thirikari-inĩ. Kũremwo tũtingĩremwo tondũ na ithuĩ tũkĩĩo nĩgetha tũgĩtũme kũringana na capability ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, na tondũ tũkĩ experience ĩrĩa twĩ na kĩo kĩu gĩa kũruta wĩra ũcio, nĩgetha at least tũgĩkorwo tukidevelop na ithuĩ kĩmũtũrĩre. Kwena itonga cokaga cikoya mawĩra ta maya, ithuĩ kũrĩa ground tũgatiga tũtarĩ kĩndũ tondũ ũhoti witũ no mwĩcimania nĩ atu acio atĩrĩrĩ nĩ tũkũheo wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ici cierĩ akiuga marabatara makĩria ma ndirica na mĩrango 10,000 kuona Rũrĩng'ũ kũrĩ na nyũmba 468 kũrĩ na Blue Valley kũrĩ na nyũmba 381. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Danikani Maina Mathenge akĩũria mbeũ njĩthĩ aya kwambĩrĩria wĩra na matarĩ na guoya, kuona makũingĩra wabici ciothe cia thirikari gũkinyanĩria waki ũyũ. Kĩũria kĩngĩ maratũria nĩ mangĩheo wĩra na mage mbeca, twamera mambe mathiĩ macarie wĩra twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca. Ndama promise atĩ arĩa makũheo wĩra nĩ ngũmanyita moko tũringaringe wabici cia kũrĩa kũrĩ mbeca. Thĩinĩ wa wabici ya governor rĩ tũrĩ na Enterprise Development Fund, thĩinĩ wa National Government tũrĩ na Youth Fund, tũrĩ na Women Enterprise Fund, thĩinĩ wa mabengi na sako iria irĩ Nyĩrĩ tũrĩ na kĩndũ metaga LPO financing. Hamwe na ũguo akiuga maratanya President nĩ agoka kũrora waki ũyũ harĩa ũkinyĩte hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mweri-inĩ ukite. Project Blue Valley harĩa kinyite kana President okite project yo ritari mwetu muthenya uria twekire ground breaking ndari acoka na koguo kwina possibility ati no tumurehe project ya Blue Valley. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa Thĩka kũrĩa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩrugũrĩtie mũbango wa gũteithia aikari itũra rĩa Magũgũnĩ kũrĩa mwena wa Thĩka Kiambu. Tabarĩra icio cia makĩria ma ciringi mirioni 14 nĩ hamwe na ũtambia wa maĩ ma ũrĩmi wa kĩrĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratarĩria. Mũciĩ-inĩ wa watoto wenye nguvu Magũgũnĩ Thĩka nĩguo tabarĩra cia ũrĩmi na maĩ ciothe cia mũigana wa ciringi mirioni 14 irugũrĩtio na iria
cirugamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Rotary Thika. Project ĩno nĩ ya 14 million na wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũingĩ wa ũhoro wa maĩ. Tuokire gũkũ tũkĩona ciana nĩ ciathĩnĩkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na maĩ na matiarĩ na mbeca cia kũigana gũtũmĩra nĩ ũndũ wa mahũthĩro mao. Arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ici matongoretio nĩ Alice Nyambura makiuga ici nĩ tabarĩra cigũcenjia mũtũrĩre wao. Tũragĩraga maĩ rũĩ tũgathiĩ tũgataha na mĩtũngi rĩu kuma ũmũthĩ twerwo nĩ tũrĩheagwo maĩ nĩ tũrĩnyuaga maĩ matheru ona kũngĩkinyĩrĩrwo tene nĩ tũrarwaraga mũno na ciana tũgatwara thibitarĩ rĩu twĩna maĩ matheru maĩ maturite mena ndawa rĩu tũtigũcoka kũrwaraga. Hau kabere-inĩ rĩ nĩ tũrarĩmaga ũkĩenyeji mũno no rĩu kuma twakorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩa kĩsasa nĩ tũrarĩma kilimo kĩna umithio na tũkona o kanyamũ tũngĩhota gũthomithia ciana citũ na tũkaigua twĩ sawa. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ kambuni ingĩ hamwe na andũ a wendi mwega makĩũrio kũhĩmbĩria tabarĩra ta ici gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩa matarĩ na ũhoti kuona nĩ tabarĩra ciratura mĩeke ya mawĩra nginyagia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No tũrie ikundi ingĩ iria cingĩhota cikanyitanĩra na organization iria ci hakuhĩ nao ta rĩu ũguo Rotary ĩnyitanĩire na watoto wenye nguvu nĩ hotete gũkiriĩti mawĩra ma andũ 53 na kinya acio tũramahe ngũkũ icio makahota kũ-employ andũ angĩ mĩciĩ yao nĩ tũmaheaga kinya economic empowerment ya mabiacara mangĩ makahota kwandĩka andũ angĩ a matũra na kinya kũ-reduce andũ gũikara mabarabara tondũ mena mawĩra ma kũruta. Ona nĩ tũkũnyihanyihia mathĩna maya mekũ ma mĩgomo tondũ anake aingĩ maraumĩra bara nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na hĩndĩ ya maumĩrĩte bara ona kambuni ici citirahota kũruta wĩra ũguo kwagĩrĩire no tũngĩhota kũnyitana tũrĩ othe twambie kũrũa na wagi wa mawĩra through informal employment na maũndũ ta maya ma ũrĩmi. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 ya umemerekia mũkinyanĩru ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town no twende tuthererie tauni nĩguo tũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakogeko mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Airĩtu ona atumia mwendio thakerirwo ndacayaga. Nĩ njũĩ sponge kana tũrĩa twĩtaga blender twaku nĩ tuohũthagĩra kwĩhaka makeup wega ona gũtigĩrĩra nĩ yakĩingĩrana na njĩra ĩrĩa ũrenda. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũtũroraga no ũgatũthambia amu tũngĩikara na gĩko tũcoke tũhũthĩrwo ũthiũ-inĩ wa mũndũ no tũtũme ona thundo nyingĩ itumũke kana ũgĩe na infection o yothe. Ũthiũ nĩ sensitive nĩ wendaga kĩndũ gĩtheru kĩgũre tũingĩ nĩgetha ũkagĩa na ihinda rĩa gũtũthambia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro Mũciĩ wa Tuginotana. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Soso dume one kairitu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairitu gũthakara kumbo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matata cia gwitũ tondũ ithiraga tene.
Etagwo Francis Florence Wagari Wakabera. Etagwo Malabasia Guitaroro. Good morning. Na tuingira thina ikereka ria kere ria kumatha na guthukuma gitagwo githaa gia therereka kizaya kuzerereka. Asante sana haria hothe uri ni kwenda gucagura na gutwa Inoro FM ceceni yaku kuna kwanyu kuhana atia wa matha ni kuheukire kana kurio na heo ndirero kundu gutagwo Nyeri ni guitekera iteka Nyahururu kuhehete ma wai Ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 19 muci wotuginota na Inoro FM ajitagwo o wakaridi nani ngetwo Kamode na hena andu ingi muno me mutambo-ini nginya kuria gwa 22989 kuwari mwena wa SMS kana andu mriguhe koni ukinyete mwena ucio geithika sana gie wa Solai ona we mutambo-ini Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit enda kuona muno Sunset wa Matara John Muthoga kuma kia Matheri Githumo uko Tiunda Kangethe Simana wa Gitua Bagatanga thengi muno ogusirika etagwo kana gicigo Kirinyaga tuko pamoja etagwo Manjiro babake Clear Gotea Josebega mwetagwo Kanyi Dennis na Alan Njaga Aristarehe Kagio maikare mitambo-ini atiriri mundu wa Kagio starehe no etuire starehe shukuru kana ne kirafu oya Waire tu akore Todo starehe no etuire ndingithira yake ya miaka ya 2008 2009 2010 na ndurigereirwo neo wega Waire tu akore wothe wi au starehe ndanagire Angaria Junior King of Kigosho nyakugeithia muno Njuguna wa Luthulia asante sana ndageithika wageithio ni Alex wa Jamii Pishuri nasalimika ayo mitambo-ini arauga haria mweri kou no Inoro rirathamaka kabisa na ni urageithio ni John Igumi na mundu uretwo John wa Wangari aranjira kodani sana na Wanyoike wa Jiko Estadu na Mr. Man na mundu uretwo riri Wanyoike wa Jiro araiga akodani sana. Thank you so much. Yeah. Me live manager mwana mwenye ugwite wangu we notikirite kidogo ani Alex wa Jamii Pishuri ni kirasaria maundu ta mau mationagwo ni arume ni ahiki Alex wa Jamii maundu mau mationagwo ni ahiki Jamii Rise Moya Millers ana Jamii Pishuri Rise iko ndani tena sana. Yes. Thank you so much Alex na Mr. Runo na Kaje na JJ wanasema nikusalimie sana. Thank you so much. Ona Joroge Trocadero ni akugeithia muno ni ndageithia na murimi wa
wa Musakute aranjira ngogeithie sana kuma Kotu Skirinyaga. Ona mwarimu Kemiti wa Mureu are Buchana Primary and Junior School Agatondo Northern ni akugeithia muno. Na Kekesh wa Pinlad Investment aranjira tugeithie mamu wa wetagwo Wakae ekuria Karega Kigumo. Thank you. Magaithike sana. Wakarede ni washira kuma Jimstone kana Jimstone na de Kirogoya na guko no baridi egeithia Muri na Josephu. Na Magia aranjira kodani sana na Jessica Riarauga from Nakuru ni Kongangari. Asante sana. Na muratoge bitu witagwo Paminasi Gigi aranjira kuria Nairobi CBD aranjira ngogeithie sana. Na Irene Maina na Daman aranjira kodani sana. Thank you. Oya wakarede wito jokeria gatho muno kuri atumia na anake aria mara tuteithiriria goko Gituru etagwo Noa Kiganda kana Noa Kihara Kiganda mena amacakaya by the way agwiciria atumia cio ni mara mateithiriria anyundo wa 1212 gubanga maundu matiganite. Yes. In the meantime atugathie na mbere na gucakaya na family ya murata wito etagwo Mucina wa Mr Water. Mucina wa Mr Water ni atigitwo ni mami wao. Mami wa wetagwo Banesi Waithira na Banesi Waithira kahurukio muthenya wa Thursday kuria Naikuru Ororongai Kabaraka na kuri family ya Mucina wa Mr Water ginya aratake poleni sana anake maito wito Banesi Waithira ahuruke thayo na Roma makwega gweka gatia uraga tothie kwara mbeca maisha muthikiriria reke tuina bena gucaria mbeca muthako wa mbeca maisha tugaga we ha gutigirira ati ni wakugemeria muturire ona makeria wena mweke mega wa kwihotanira mbeca farifari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o gwĩka ũũ kũhũra *272*1# *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara na gĩũthi gĩkĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũgĩthaka no ririkane gĩũthi nĩkĩ no gĩkuĩre mũndũ meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki nayo Rebesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Yes. Inaitwa pesa pande ya Rebesha Maisha kabisa *272*1# kwa wigo kuhana atia na kwa wigo ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩha hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba Wigo let's go yeni Uthikiriria witu tugithie na mbere muthenya Tuesday umuthi ikoragwo ari wa guthoma tukurehaga ataramu matiganite kuma kũndũ na kũndũ so thutha wa kaida tari kuraya tuko tukinyitana na ndagĩtarĩ Caroline Mwai no muthi turathoma issues cia miscarriages ekro ni mundu ugerire kaundu takau kana we mwene nyugereire ni njui ni ukorwo githoma maingi makiria no mbere ndaya reke tuthie kuria kwa M-Pesa sokoni itukwire ati turia nime ni twaingihire na andu aingi makungio wara na mbeca cia ikaiywo kugera thimu niguo wigitire kumana na turia nime ni wega ndukanonie mundu pini yaku huthira mubango wa pochi kwa mukira marihi maku mothe na ungikwira mundu ni arenda gukungia wara kugera M-Pesa tumadumiri nguhi kugera My Safaricom hapa ona kana kuri 333 niguo taukirwo ici makiria Inoro FM nao tukanyitanira na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni niguo tukaharĩrĩria mugithi munene muno gukugenera we muikari wa Kĩrĩma-inĩ Mwenya waira mararithika kiganjo keno Murang'a na Kangema no thaya umuthi thaa ici turaria ni kurekereria mararekereria na kundu gwetagwo Mũkũrwa-inĩ me haria Kĩahũngũ makirekia na Mũkũrwa-inĩ marathie Karatina macoke mathie Nyĩrĩ na mathie Caka Rũciũ rĩ Wednesday rĩ maĩkona rumoro na nyukie na timao waigua itura rĩaku kana handũ ũkuhĩrĩirie na rĩkorwo wathiĩ ho iheo nĩ mama kuma airtime t-shirt maburi indo nyingĩ mũno no coke ũthome maũndũ megiĩ pochi la biashara ũrĩa ũngĩrĩha na M-Pesa ũrĩa ũngĩka maũndũ megiĩ tunukiwa maũndũ megiĩ M-Pesa sokoni macio mothe ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo na njĩra njega kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo kĩgiĩ maũndũ ma M-Pesa ona kana Safaricom akorwo ũkĩũrĩria
kugeria hau soko semanie na tangathia itu aria memwe ucio matongoretio ni Jeff Kuria karibu mukurino gikonyore DJ Mac George Msapere Munai Mwala atea acio ni Radio Citizen ucoke ucajamurwo na rwimbo mwaki ni Tony Yanga twauga ni mugithi munene muno uhaririirio we muikari wa Mount Kenya region. Yes. Na nirageithio ni former preso arajira ngogeithie sana. Former preso? Areta former preso KE. Yeye ni muru wa muigai. Na sari. Dijamana kiarege. Akarwa Jason atendo. Ate kugano. Auga former preso na siria ni muru wa muigai. Ungiarigwo kainjuaire na. Ni ungiajetigira kidogo. Abaingia kwa bauko higo. Rigiataka hadha rege. Yeah, ungiuga ata. Ingiathie Isabeli. Asa rä thaici kwanja no ko arä o hakuä na ithuä tå ngä agera hau ndamwä ra nä watwä rä te kå iguä te wega ingäthiä kå mwä ra mathä na ma Kenya ma Kenya kana maku tia gwä tua rä ingäthiä kå må ririkania haha andå atwä rä te atä rä rä mangai ona ä ndä ugire atä rä rä kwanja twä ra atä rä rä agoka tå kamwä ra må nene kå ritå hä te agatwä ra atä rä rä niä ndoka kå rora mä tä yakwa ndoka kå rora mä tä yakwa nä aratwä rire må ririkania agä twä ra mangai må rä te må rite mangai nä niä ndä ramwä ra nä kwanja araigå guo hana kå mwä hogu agå thekerere angä theka gwethe no Uhuru arä o content creator Kimpango acora taware basi augire erega kuga atiriri ati wira wake ukorwo wi wa gwakia TV one tugithondekwo kidogo ati akagia TV riu akona tugithondekwo pole ona ogai na manguhura cia nyunjure twa ane tuthekagirira athekaga akagwa Thesa ici agio kauge ngwe tuke muigua tanko siretie ne watu gaithia aza dio athaa ithano muthikiriria ina ndagika 29 areke twambe tukumenyithia ithaa riri niguo tugicokereria tukena ndagitari witu kiuria giakuo giothe ungikorwo wina kio na muno kigie maundu metagwo miscarriages no korwo ugituria niguo tugicokereria tukorwo tugikura wega tuthome karamu na karatathi amwe kana na ibuku riaku icio nicio ukuoya turacokereria thutha wa ndagika ta imwe peke yake iroka mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Baza, asante sana. Ugithie kule watu 2989 no twaririe kuni mwana wa SMS live ito hetagwo kana Facebook ito itagwo Inoro FM na kutwe live YouTube ne Inoro FM ona mwana cio twe live Instagram ne Inoro FM_official TikTok ne Inoro FM ko guothe ugatwika murata wito reke tumenye we urathirika we mwena uriku na kiuria gya gutauga no ukorwo ugitwikiria bado ndagitari wito guku. How are you? Fine, thank you. Kuhana atia? Dinauru. Good to see you. Good to see you too. 1 week later. And you're looking beautiful. Oh, thank you. Hana ndagitari. Nona ni ndagitari wa turu tondu riri. Ndoro na ndagitari wa ritho no ria kenerera rira. Akwira ria batie kumenyerera ritho. Ndora zawani na ndagitari. Wa higo. Akireo thi uyu ndo aguthondeke tondu ni ethondekete ndagitari wa ritho no riake nä rä rarä ra mara moja kana wa matu no ndaraigua kå ria te atauga thä na waku nä kä wathiä gå thondekwo matå no ndagä tarä amba gå kå ria ana nä rä ra njigue nä ndä thä na wa matå. Thank you. Karibu sana. Asante. Ntwakira ni gukuona. Thank you muno. Arege no wambe ugeithie muthikiria witu. All right. Niguo tumenye akoretwo atia kumarira mwirigaine nake. Well, thank you. Thank you muno wakarede kamonde na Inoro FM. Nigukorwo ndi ha mathaine maya ma rucini tuko tukintarana muthikiriria witu akora kinjuria ciuria nigetha tuthome makiria.
Rĩtwa Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics. Carol Mwai gwĩrĩgĩte Saturday mwena rĩrĩ mwena cohi Mara na shohi. Mara kamera moja. Ongera nĩ wĩonaria haha oreire. Haya. We. Ũguo ndoranĩtwo na noria. Nginya indo marĩaga. Karibu sana. Ngo tuthomithio mũthĩ. Akwenda mũthikĩria bitũ rĩngĩ akorwo agĩtaũkĩrwo nĩ kĩ makĩria. All right. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo miscarriages. Miscarriages. Yes. Miscarriages nĩ gũkorwo mũtumia nĩ ohanda no ndananyita kana gake na moko. Tutirakinya tutam. Mieri kenda mutumia afati guthie kana 40 weeks ndanakinya kuona kana gake ni undu itumi citiganite. It's a very sad affair. A very sad affair tondu mutumia wothe hindi ria ohanda ri I expect kunyita kana gake na moko but again ni guthie gukahingisa na handu gutuka ningi ni akiana kindu gitagwo miscarriage kana mwana ucio ni oima na nikio de haji ngira muthikiriria witu atumia ucio ni matige kuhurwo atumia ucio magagera maundu maritu muno atumia ucio ni waigua makiro thiini wa society he ucio gane kete uyu agaturite agarutite da uyu turite ni dawa cia family planning uyu ni mundu you know leke tutige kuhura atumia acio because mutumia othe enda kunyita kana gake na moko but it comes to a point ndanona kana kau so mutumia ucio ni hinyirikaga muno ngoro no itwana society ri tuya ivoko tukambia kurumia atumia acio so ena ruo rwa gutigwo ni mwana wake na ena ruo bado society ya muongerera ni undu wa kumujudge condition ino ya miscarriage ni condition medical. Yes, ni condition medical. Na teru ngimhota kumitauka guthiaga atia. Na nikio twi haha. Tukorwo tugitarire muthikiririo tu nigetha onake amenya atiriri. Maundu ni mahanikaga ta macio na ni mokaga na mafati kuyo positively. Na njiraga tumia ingi hindi wage na kindu gitagwo miscarriage. Ungihota gwika kindu gitagwo therapy. Buthi warie na mutaalamu. Tiundu muhuthu na nitumaga nginya ukorwo wina fears thiini wa muturire waku kana ringi kwa mutumia ucio nginya tukire despair na muturire but tikwenda gwake koguo ungihota gwika therapy ri after miscarriage ri nundu mwega kindu gia keri ungihota na miscarriage either yokera wi muci kana ohare hothe ngikorwo ri please thi thibitari go to the hospital. Yes aigio iguaga ndena da mieri ere ni roimire na ndathire thibitari then years later kana ringi in future akona mathina mako kwa kiohanda because ndaramenya kana hekiru giatigarire ndahinde ria ndeyo yoimire ndakime kana he undu wa gitumikire giatumire miscarriage yo yuke niki and again jari na madagitari wenzangu hidira mutumia ucio okathibitari kana hidira undu ucio wahanika put that woman through amenya mathina make ahote kuji understand tore mundu akakwira atiriri ndena nda ya mieri 3 ni roimire na ndoi gitumi ndahota kuji understand mundu ucio muheaga a blind life tondu ndahota kumenya mathina make ni mariku no ngihota mutaririo mwire atiriri ndeno yaku roimire ni undu itumici na no nyende wikare ihinda riri utohete ndenge because age matimenyaga mathia ningi kuha ndenge immediately agitura agiakira misita wa miscarriage sita serious miscarriages ati si class kiumaga tondu ndarahe uterus yake ihinda handu mundu aigwa o mweri wa gatano ikifika mwezi ya 5 inatoka mwezi wa 5 inatoka so ni wega kare na murwaru ucio the wambe umutaririe thina wake because hiko cio the murwaru hindi amikara the mwaraniria kwaraniria one on one tumeta consultation healing process either any type of illness yabagia hau tuge na time na rwaru ito tuge time na client aito nigetha ahote ku understand mwiri wake ati ona ngithina hauja audio ni muthuri wake what happened kana audio ni mundu uri ne kuhota gutariria no ti ati mundu okathibitari wa muhe dawa na wathi wa muri thina waku muri kora ndangihota gutariria ucio mundu athiaga muci ena ciuria nyingi muno so the healing process does not start the way it is supposed to start niki kirehaga miscarriage ni hago ni mathina maingi muno one atumia ohoro wa mathina ma infections ichituragiria reke turore infections muno twikire twagena mathina ma infections ithu ndio twethondekaga muno atumia ni madagitari amtani na ni maginya mutumia ni nagithondeka mutumia uri ungi na mari ogecagi kimwe na ti dagitari muraga ni ndahutherire kitunguu saumu good kirtari ukwaja itago yeast Nedo. Yeast nedo. Egano. Ogamenya. Tigo gira atubire maheanaga ka box kaya wagurite ri akanegera mutumia murata wake athia kagure dawa thie dukaini na hari mutumia ukoragwo ni wa yeast ri haya ndoigagira ka box kau gake
Na nĩ mũkũndaũrĩra niĩ. Nĩmũtũgũtwarana wega. Yetagwo yeast. Atĩ nginya heka box karĩa aigaga handũ kakũgĩra ndawa hĩndĩ ĩngĩ angĩigua nĩ ũkĩo atumia tũkorwo twĩ prone kũgĩa tũmathĩna twa infections. One because of anatomy kana mũmbĩre witũ tũtihana mũndũrũme by hawe Ngai ũrĩa tũmbĩte ona yeast icio kana reke tuge yeast cells icio nĩ ciguaga nĩ kũrara ihenya nĩ kenaga tondũ handũ hau nĩ hega ha gũkũrĩra bacteria kana rĩngĩ ha tũmĩtaga incubation ya bacteria nĩ kũrara nĩ ihenya gũkĩra harĩa athuri before mũthuri okĩte na mathĩna ma yeast infection kana any kind of infection nĩ karaga hanini kana rĩngĩ ti common ta atumia koguo atumia tũmenyerere mũno ũhoro wa gwĩthondeka ũgĩte mathĩna twa infections rĩ reke tũgĩe na tendency ya gũthiĩ gũthimĩrwo wagia infection tia gwĩthondeka na infection nĩ kuga atĩa ine discomfort thĩinĩ wa kĩga gĩaku gĩa ũciari hingo ciothe wĩna infection ndũngĩrigwo tondũ tũigire ndũbatiĩ kũririkana kĩga kĩu wĩnakĩo ũtarĩ na thĩna o inafaa tu imetulia tu ariai tokĩga kĩu nĩ part of the body ũtarĩ na thĩna wa ritho ndũririkanaga wĩnarĩo tiga wĩthũire kana ũigũre nĩ rauta tũmaĩ kana rĩngĩ nĩ rauta discharge nĩ ũririkanaga ndĩna gathĩna ka ritho kanua gatarĩ na thĩna ndũngĩririkana so the same case na kĩga gĩkĩ kĩa mũtumia ndũbatiĩ gũkĩririkana in fact ũbatiĩ gũtuona ndũrĩ but the minute wagĩa na kĩndũ gĩtagwo discomfort no ũrigwo kamwĩthũa no ũrona ka discharge no ũrigwo na kũigua rĩngĩ ta wĩna kĩndũ tũratuĩka ici na kũu thĩiniĩ no ũrĩmenya. So the best thing ni gũthimĩrwo ũmenye kĩna infection ĩrĩkũ wĩnayo because one mathĩna ma infections ni ma mĩthemba mĩingĩ mũno. There's so many classes. Tuna bacterial, tuna fungal, tuna viral, tuna protozoa, tuna nĩ nyingĩ mathĩna ma infections. Wathimĩrwo nĩ kũhota kũheo ndawa ĩrĩa ũbatiĩ na thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Another thing twĩna tendency kana twĩnaguo lately wathondekwo infection rĩ he bata wa gũcoka thibitarĩ ũthiĩ ũrorerwo kana tũmĩtaga confirmatory test ũthiĩ ũrorerwo kana rĩngĩ thĩna ũcio nĩ ũrathirire kana rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na ndawa kana ndagĩtarĩ nĩ gũkũ advice because andũ aingĩ maranyua ndawa thĩna ũcio suppress agatigana na ndawa icio by this data kuga atĩrĩrĩ watigana na ndawa icio kana rĩngĩ wakũnyua ndawa kwagĩrĩire rĩ nĩ kwambata wambataga na thĩinĩ tondũ hingo ciothe infection yũkaga na mwena wa kĩanda the outer part of the area ya mũtumia yumaga na kĩanda so ũngĩkĩaga kũnyua ndawa kwagĩrĩire kana rĩngĩ wagũ follow up ndawa kwagĩrĩire rĩ yambataga na thĩinĩ infection ĩcoke njĩra ya mathugumo kana ĩcoke njĩra ya ũciari ũkaga rĩu nginya no wage mwana kana o experience yacoka njĩra ya ũciari rĩ ĩingĩra thĩinĩ wa pelvic area ya mũtumia pelvic area ya mũtumia nĩ kuma vagina gũthiĩ pelvic gũka uterus fallopian tube nginya matumbĩ-inĩ so no ĩingĩre na njĩra ya mathugumo kana ya ũciari ya mũtumia ĩcetwo thĩinĩ wa uterus yake tũkĩgĩa na mathĩna metagwo uterus incompetence nĩ kuga atĩrĩrĩ uterus yaku nĩ yarĩirwo mũno nĩ bacteria icio in a way ndingĩhota kũhũndi mwana hĩndĩ ĩrĩa watuĩka pregnant no ĩingĩre thĩinĩ wa fallopian tubes ciaku ĩthiĩ hinge kana rĩngĩ ũtuĩke ndũngĩhota gũconceive no yũke nginya haha thĩinĩ wa pelvic ya mũtumia kana ngingo ya mũtumia ya uterus yũke ĩrĩe handũ hau tuĩke atĩ nginya hĩndĩ wohenda yo rĩ tondũ nĩ yarĩire mũno rĩ ndona ikara ũkĩhingũkaga tũkũtũgĩra mathĩna ma miscarriages. So infections are one of the leading factors kũrĩ atumia. Yes, harĩ atumia na nĩ ũndũ wa ignorance ya treatment ya infections. Another reason tuge rĩngĩ nĩ ũhoro wa genetic. Yes. Tuge rĩngĩ genes ciaku na cia mũthuri citiranyitana no tũgĩkorwo tũkĩoha nda mũthuri na mũtumia. Yes. Genes ciao ikaregana piũ no gĩkora kĩoha nda kwagĩrĩire kana rĩngĩ oha nda ĩkoima. Ĩno nĩ ĩtagwo rhesus factor. Exactly, rhesus factor. Good one, yes. Because no nginya tũkorwo tuna rhesus factor positive both of us. Hagĩgĩa na mũndũ mwĩna negative then nĩ tũkuona mathĩna ta macio rĩngĩ mwana ũcio ndangĩkũra. Nĩ tũrĩ mathĩna mangĩ twĩtaga ũhoro wa ectopic pregnancy. Ectopic? Yes. Mũtumia ũcio nĩ oha nda na nĩ conceive but mwana ũcio ndangĩkũra thĩinĩ wake. Nĩ mwĩrĩ ũramũ reject. Ti mwĩrĩ ũramũ reject tondũ fallopian tube nĩho twĩkaga kĩndũ gĩtagwo fertilization. Agĩrĩ gũcoka na thutha nĩgetha implant thĩinĩ wa uterus rĩ ndangĩhota gũtravel na thutha kana itumbĩ rĩtigĩhota gũcoka na thutha so rĩambagia gũkũrĩra harĩa thĩinĩ wa fallopian tube na ndangĩkũra to term. Nĩ wĩtagwo nda ya mũkiha. Yes. Na nĩ tathiaga more than 2 months. O ndĩthiaga more than 2 months. Na ngũkũ ngĩhana signs cia ectopic pregnancy because ectopic pregnancy gĩakũrora kwagĩrĩire nĩ tuzaga atumia aingĩ mũno. O nginya atumia the mother. Yes. Ũngĩona ectopic pregnancy no nginya tũngĩamba
kuruta mwana ucio kana rĩngĩ tũkĩgĩa termination ya mwana ucio nĩgetha mũtumia survive otherwise matingĩ survive marĩ erĩ one thing tũmbĩrĩre tingĩkũra na mũtumia nake ndangĩ so we can lose both yes. Okay. Hena nitwari horo wa resource factor na nitwari horo wa kindu gitagwo ectopic pregnancies ya tuvikie na causes niguo mundu ina kiuria araigwa kihutirio handu hahari akora gikie kuria kwa 22989 another cause another cause to get horo wa uterus incompetent that is another cause to get kwena growth thini wa mutumia daya mutumia ina rege ina kind of growth akora rege mwana ne togi na fertilization ne ke move yukathini wa uterus but digikura so ni kumayumaga agina ni kwa mena mathina ma pelvic akona mathina ma pelvic mutuiga ihendereria mutumia ya pelvic koke nirahinguka by the mundu tondu mwana hinde wagia watuka pregnant nifati kuhinga completely nikitatagia ginya kahinda ka mweri tondu ndifati kuhinguka the minute it pelvic ya hinguka ira hena sign kumira atiriri hena kindu kiroka kuma hari iguru so whatever happens ni detachment tugia ya mwana ucio rakura hari iguru ira send message thini wa pelvic ikahinguka nigetha kira thini kiume so kugituka na mathina ma pelvic ona ninge ndungikorwo no ngira tukira kindu ta miscarriages and off yes hena atumia wiguaga ringi ethi erwo thibitari ndakarute wira muingi na ndio kane gutumwa matuma goka kanike what is that actually twali horo wao acimagia mathina ma pelvic kwihingura ni weyo so kira twikaga ungigena mathina ma kwihingura pelvic iyo yaku ri nwikira ukindu wetagwo McDonald stitches nukero uhuruke tondu ndwababa ku move muno nigetha mwana ucio akure ku thiini na yahingo by force ri tumehinga head ciikiragwo ri niciguragwo mundu agithii kugia mwana ri yahinga ri gutiri hindi mwana ucio angiuma because there's no message automatic kutuika ati nirahinguka so no nginya akurira hari iguru thank you so much hena atumia ingi muno me mutambo-ini etauga kiuria giaku uikie kuria kwa 22989 thini wa studio muthikiriria twina ndagitari Karo Mwai no muthi turariria kindu gitagwo miscarriages na tugaga riria twina ndagitari toyo aikondo hutitio ringi ndwagite mundu ngihutitio ni gathina tagaka no koni wekweto ugisuffer from miscarriages maybe your sister, your mom, your friend na twi haha tuthome ithuothe ni guo rucio rungi at least ungigomirwo ni mathina maya turariria ni uramenya wina kihonia na ni uramenya uria ungika hena gathina wa gwetagwo resource factor resource factor ni rungikaga sorry resource factor no irungike kana mwatuika mwaregana ni mwaregana acha na nikitugaga ni wega mutumia o hada athie thibitari immediately tondu kiyo mwiri waku no kwena history ya resource factor okoro riroka positive na negative kana any of you aingi matimenyaga mena mathina mo resource factor especially ko ni muthuri wena thina ucio one mutumia angihanda na thia thibitari ikiro kindu tagwo profile akarorerwo horo wa mirimu yo azina ukarorerwo horo wa thakame yaku status yaku and all that nigetha mwana ucio akurega thini waku hinde wa clinics no ingi matimenyaga ati no atore akiana kindu tagwo serious miscarriages eko ni muthuri na thina wa resource factor so tondu mathina mo ni makoretwo mari maingi muno ri ningi turera mundu atiri ona mohanda ri thina muthuri waku murorerwo horo wa resource factor na ndio matikaigi no horo ucio because mutumia no atore oimaganda atore ablema kono wena thina no kono muthuri wena mathina ma resource factor so ida mukathifta twara horo wa thakame yanyu ni tumenyaga uria ufati gwika because health no mundu athecagwo mutumia athecagwo at early stage of pregnancy tumetaga anti-D wathecwo mwana ucio ni gukura kwagirire no ngia guthecwo cindano iyo gutiri hindu kagia mwana uria kwagirire no wena resource factor no ugie mwana at some point apass nyodo yes kagine kuma moimaga before birth kana legioge mwana ndugige mwana normally no lekinya handu mwana ucio tuke no ngira tuke terminated okay ona ni mundu uria what is resource factor gra operator muhe aja satisfactory like rode mutareri hani ndi mwire horo factor that turari horo negative mundu othe agi akorwo na resource factor positive but some cases no kona negative ni undu wa tumigitire kiamenyekana ni muciarire koguo ko wena D there's wena negative ri hari ndu ufati kuhewa dawa yo itago anti-D ni ufati guthecwo but ni wega kurorerwo before ugita ciana kana ringi wohanda immediately niguo wimenye niguo wimenye wow nitwara kindu gitagwo causes cia
miscarriages tuna infections, genetics, neotoria horo rhesus factor, ectopic pregnancies, kana uterus incompetence. Hena odoge maundu ni maige acio ni maria common maria common no ngiuka thibitari ekoringwe na mathina ta macio kina miscarriages no to discover undu ngire ngiukorwo wina guo thiini waku but the main thing ni kwiyumiria na njuke njira tumia ndimacokera ringi ndimere mundu o handa please tutireterera nginya ndagika ya mwisho turenda wambire clinic immediately to maundu ni maingi maria mari kuo muthi uyu immediately weta mutumia wa menya ni wohete ikinya ria mbere thie thibitari ambirire clinics ciaku hena ringi njira mundu angihuthira gukorwo akigitira na amahuruta maya ma miscarriages ringi ma mucie kana home care kana no nginya mundu oke thibitari preventive measures no nginya ngiuka thibitari ero tuhe namba yaku ndagitari alright namba tungihũthĩra gũkwarĩria nĩguo mũndũ amenye angĩambĩrĩria ko. Okay. Rĩtwa Dr. Carol Moy na namba yakwa nĩyo 0726 331 747 0726 331 747. Ndirarĩ na ihu rĩa mĩeri ĩrĩ ndironire thikũ 4 thĩna nĩkĩ. You're pregnant, then you get your periods. One adoge ni magia miscarriage at early stage. Na miscarriage ni methemba mĩingĩ. Ni kũrĩ early stage, ni kũrĩ late stage, na ni kũrĩ miscarriage yukaga nĩ ũndũ wa niĩ gũcause ta mũciari na ningĩ ciukaga rĩngĩ nĩ mwana wĩna thĩna. So depends with the stage. Ino yake ni early stage. Tumendaga early stage ni from first week to the 12th week. Kwa hiyo ino yake ni na ingĩ matimenyaga. Ingĩ mĩgaga ni ndirohete nda, ndeciti ni ndathimire ngĩona ndirohete nda no nĩ ndĩragire na kĩndũ gĩtagwo period ciakwa. One of the signs cia miscarriage ndibati go sport. Ndibati go sport hĩndĩ ya wohanda. Not even a single time. Number 2, ndibati kuge kĩndũ gĩtagwo cramping. Wĩ mũtumia ndufati kuge cramping on hanini nĩguo ruo rũima na mugongo rũkĩte na nda karũima na ndacokete na mugongo ndufati go cramp. Number 3 ndufati kuona kĩndũ gĩtagwo discharge, in colored discharge, especially pinkish and brownish. Okay, manya that is one of the signs. Na another one hĩndĩ ĩrĩa wohanda ndufati kuona kĩndũ kĩroima in the tissue or anything kuma thĩinĩ to tissues kana to nyama tũrima thĩinĩ waku no ngĩra tũmaruta tũu rĩ hena ũgwati na nĩ kũrĩ miscarriage savagwo. Yes. Tũnginya twĩtigate tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo threatened miscarriage atĩ no nginya ngĩrutwo no ũke thibitarĩ mbere na to save situation ĩyo. Tũkwaragia ũhoro wa ũcio mũtumia ũcio ana mĩeri 2 alafu nĩarona nĩara sportagi thikũ 4 na ngwĩciria ningĩ nayo ndewe no kũrĩ ngĩ ndĩrĩho kana ĩrĩho ndio I'm not sure kama nĩroimire kana ndĩnoima but again nĩtũgĩa na kĩndũ gĩtagwo incomplete miscarriage. Yes, ĩkabikumaga in parts. Na rĩngĩ yumaga yothe complete miscarriage. Kuga kĩno kũrĩ arĩ incomplete na nĩ very dangerous because what happens hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ambia kuma ona tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo decomposition of some tissues thĩinĩ wa uterus yaku na no imagine kĩndũ gĩkĩambia kũ decompose tondũ nĩgĩkinyire agin tũgĩa na miscarriage ho ningĩ ndanaigua ruo areciria ona nda no ndĩrakũra no mwana ũcio nĩakwĩrĩire thĩinĩ wake, you know. So karũgendo korwo ndagĩtarĩ ũthiage o mweri gũthiĩ kũrorerwo clinic ciaku it's very important. What brings about a cryptic pregnancy? Cryptic pregnancy nĩ ĩũkaga nĩ ũndũ wa mĩikarĩre na mĩrĩre itũ na ũrĩa tũraikara nĩ ũkaga na ndũngĩwaga kũmenya kana wĩ nayo. But what happens with kũgĩa mwana ũcio ũgĩa mwana cryptic pregnancy nĩ pregnancy ũkaga thĩinĩ waku rĩ ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo mwana ũcio akagĩa na deformations. You know, na ndũramenya ũcokaga kũmenya rĩngĩ ũkĩgĩa mwana wakora wengĩ wagĩre mwana atarĩ mwega na ningĩ no korwo nĩ mĩikarĩre yaku kana rĩngĩ nĩ ũrĩa we mwenyewe maybe tuzita especially sitagwo cravings. Yes, wekire we ũrenda gĩtarateithia mwana kũu no kĩrehere mwana ũcio mathĩna. Wow. He mũndũ roria atĩrĩrĩ, can stress cause miscarriage? Yes, it can cause. Tunakuwa na cases nyingĩ mũno cia mũndũ ũkorwo rĩngĩ nĩohete nda ena maũndũ maingĩ mũno nginya tũkate mwana ũcio no ĩmire no ĩcause. Athuri atwe nao mũciĩ rĩrĩa mũtumia waku ohete nda rĩ
hena extra caution muthuri agirirwo ni gutake kuri mutumia uyu. For example, mawira mari arutaga kana ararutaga atano hada. Undu ucio ngi relationship yanyu kuria nyumba. Hena undu wagio ni kuiga mutumia extra. Yes. Uria taramuigaga atano hada. Ni afati kuona kindu mental health yake okay. Ndika affect gije mwana. It is funny mutumia hederia ena stress we mwenyewe nginya mwana ucio akona stress thini wake ni hakona that coordination mutumia ucio no arware nginya mwana ucio akirware thini wake the cases tukinya ni kumenya kaga mwana rigi ni murwaru thini waku uthi thiftari akwira mwana ucio thini waku ena gathina so mutumia ucio afati kuona very clean and very healthy mental health idia nyumba again umenya ara work na hormones hormones icio ni cirabatara guthaithwo muno mirire ya mutumia ucio ni agibatara kurokirwo muno iko ni muthuri wake ki responsible no horo akire kiroka mucie ya gukiruga horo wa kindu ta meikarire yao ningi niturora because ari handu mugikinya wegwe mwana ucio ni arakiumira ni undu wa maundu wantu inako inya andu ni mahuraga atumia mutumia na no kamuhura kana kamuima irio ukimenyaga probably that's when they need the best food neyo gine mwakimenya mugoikara kana uria ni ngwendaga ndana handu ngwendaga ndagitari uge ni wa divert kidogo na undu uga mikarire ya mucie he maundu mabati gucenjia yes ndire nyenje you don't do things normally ndire nyenje I'm not a cockroach ni ndathoma meciria ma ndagitari yes nona maundu ma muga dedede nona Mastero ni dedede wache kahora sese ore murathie mutumia ucio ikurete ndekurete he maundu murathie mutigite akora mutheni master ndaratambura kana guku he undu mutangikara atari na nda kana ringi ena nda nini na ningi nene ningi he undu mutangikara turathie wega biu no tutiragikania undu no ningi you know how to do it ana kinya hamure kenyeje iki na maundu maya ari no moka tukari na tumia thini wa kliniki citu gakimeha wa kinya ri don't do this way do the extreme you know exactly that is the point hemodo gatiriri my scan says I will give birth on 21st July but no sign of pain. Shida ni nini? 21st of July was yesterday and so scan yake raugaga akagia mwana ira but up to now there is not any sign of pain. Atina thina because tukuheaga 2 weeks plus ama 2 weeks minus. Yes, 2 weeks plus before or minus. So are you within time? Daga thuke I know enaga pressure mutu akoragwo na karigo it is 2 weeks plus or 2 weeks minus. Niki gituma mwana kwirenda hakui guciarwo na ni anenehire causes ni nyingi ringi no igwe ringi mwana ucio mahingicania na cord mwana ucio ringi ari na gathina you know mostly nikituga thiko cia mwisho nitwendaga kindu ta scan niguo kuonekana mwana waku hana tweka scan ri tweba kurora amount of the amniotic fluid remember mwana ucio ni very active to hakuhi kumana ni mwana mugima so mithakire yake no ko ringi no athi guna hingicana na cord nikitu twarora tukona amniotic yo ni nyingi ri no iko kidogo kitagwo induction kana ringi wiro urute mwana ucio tondu ni fully grown kana fully developed handu ha gweterera ringi nuko ni arathaka muno excessively ri ko ringi mwana ucio no akirire ndoro ugu ni normal my manhood kuwa very cold than the body? Yes. I don't think so. It is not normal. Ufati kuna temperature ya mwili kore hanaine. So diramenya kana ni which type, kana ni which part. Arauga mwenda wake na guko akoragwo it is colder than the rest of the body. Sijui kama tunaongelelea mambo ya testicles. Kana ligene penis itself. So econ testicles difati ko shehehu fati ko na body temperature econ ni mwiri uyu ngi difati ko yemuhehu Doc, how come my friend of mine first born alipata tu vizuri lakini second born akapewa hiyo sindano ya rhesus factor? I'm confused. No, ni hinya kana kolege ni asejirie muthuri yo ni koroithe wa mwana wa mbere kone mwana wa mbere kone ithe mwana uyu wa mbere ni hinya ndigicenjeria iguru no kolege ni agicenjerie bauri the source yes what causes yeast infection and what is the cure?
Yeast infections ni muthemba wa infection. It is bacterial infection. Na ni kuri cause kana ni kuri cure. It's just an infection like any other. But to me classify ikatuka yeast infection. No, most of the yeast infections ile hago ni hygiene. Okay. Yes. What makes the fetus to lie beneath the breast instead of being in the normal place of pregnancy? Maybe mwana haiguru. But depends. Mwana ale munini akoragwo ali haiguru. So athia ikurukite uria athia tanite aiguka na hakenda. Nilikuwa na mimba ya 7 weeks. Nikaambiwa ni brachidated ovum. Brighted ovum na ikatolewa. Shida ni nini na how long nafaa kutake ndio nifunge mimba ingine? One, hale athia kirutirwo that brightened ovum ni afatie gutaririo ni ndagitari, afatie gwikara ihinda rigana atia. Ndagitari mwenye na afatie kumutariria. They have to sit down amutaririe. Brightened ovum ni kuga ena itumbe ni atuikire fertilized ni mbego ya muthuri but titinakura enemo ni atuikire tari kimai. Yes. My wife anapata ball ikifika 4 months inatoka. Shida ni nini? Shida ni lazima kwanza tujue ni kwa nini. Akuje hospitali. Mimi cases kwa makosa ni nyingi. Twina atedrare na ihuria mieri eri. Okay, nituguthomete nini hufanya hiyo pelvic ifunguke? Hayatukugaga pelvic kuhinguka. What could be the cause? Tutitwamenya cause wega niki gitumaga ehinguke no rimwe ni rehago ringi tuge ringi wanagia na injury kana ringi ukaigwa ringi he mundu raguthirwe nada nikahinguka kana ringi akoro ringi ena mathina tama pelvic yenyewe ikoro ringi nikoro na mathina ma infection kana ni ringi tuna infections muno no ehinguke kana ringi akoro ringi ena mathina maundu mara mugia no igwa ati arare nada arerirwo undu fulani aramaka nginya dawa yake roima. Yes, shock. Ndio ta shock. He mundu roria hai saseni amagi niko 20 years nilipata mtoi wangu wa kwanza akapass juu ya jaundice. Tako jaundice. Jaundice. Nikapata ball ya pili ikatoka, then nikapata ya tatu ikatoka. Shida ni gani please? I think nefati kurorero koni horo wa jaundice ri we talking rating no horo wa liver. Nefati kurorero kana ringi no korege na mathina because ona gukoro kiohada na gathi tutam nginya mwiri waku no nginya ukoro wi mwega with all the organs because they connect. This is the nginya na kidu ita connection. Ndugikoro na tugerege na jaundice kana ringi ini ya kuri na gathina na ringi no gikoro kigia mwana ya kwagireire. So the minute agire na that history ya jaundice ni kwenda kurorero horo wa liver function yake cihana ate tutaka LFT liver function nefati kidu ita LFT liver function test tumenye kana hau no thina wake umete. Dawaria na atumia memeta boine ngimundu nyagoite through miscarriage kana niohete da rege hena ndu nginya makoragwo na fear because you got a miscarriage once wina fear yo ya ku get pregnant again ni ugetete miscarriage ta igiri uguo uiguaga no woheda ukamaka. It is true. Dawaria na atumia cio in like a minute niguo mutumia ucio amenye it is not over. There's a case I'm dealing with mutumia wagite ndari ya mbere na ria keri and that she's pregnant. In fact ndino munene mo wakumwariria because the minute araigwa kaundu no thimu arahurira because she has a lot of fear. It is okay. In case you have kana legi no kore na hede ya kana kore gina mathina ma kukinya miscarriages tiga gwitigira no kwiyumiria tumenye miscarriages roimira ha na tungiguteithia atia but the minute wagia miscarriage na leo niyo ima na ndono ka thibitari ndona rorerwo ndona thabio kana tuna kidu to MVA ndeneku tutinamenya cause ya miscarriage yo then dikana no hote guteithika no kwiyumiria kana guka no kungigota guteithika. Thank you. Twena ba yaku ndagitari. Nyondo wa mundu ngenda kuria kiuria kana nyaigwa ringi dana taukiro ona makiria no ende gukwariria ringi mutumia we pregnant handu nyaraigwa kenda gusika cieta ko prenatal icio care ringi no akora gikwariria. All right. Namba yakwa ni 0726 331 747 0726 331 747. Mahura makwaria na
Dr. Carol Moi. Asante daktari. Thank you so much. Tuwakena muno. Always a pleasure. Welcome to the Umaga. Asante. Na tukamenya it is not over. It is not over. Fatani uthie thivitari. Wathie thivitari kihonia giaku ki hau. Utathiete thivitari asha. Tuga mutumia wohada the first thing you do thie thivitari. Thank you daktari. Thank you. God bless you so much. God bless you. Ukirudi kule kwa Kawa Health Clinic. Geithania muno. Ndasalimia. Asante. All right. Etako Dagitari Caroline Mwai enwe tumanake umuthi ni twathoma maundu matiganite megie miscarriages kiuria giaku ni akunengera namba no koroke muria ukoro giteithika ona makiri akiritha thita na ina dakika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro Mogene Montare Inoro Miaraho da thita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo ego kirete ituria kiha itura-ini ria Manyani Kivumbini icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mwanake kana kamwana gake na gũcoka onake kwĩruta muoyo Dennis Nthenge rĩkanĩte rĩa mũthia aronekire hwaĩ-inĩ wa ira akiuma kũgĩra kamwana kau ga PP1 thukuru-inĩ aikari magĩkũwa arakaheire thumu makinya mũciĩ ũhoro makĩria augĩte mũndũrũme ũcio nĩ aratigire andĩka ndũmĩrĩri akiuga atacũkĩtie mwerekera ũcio agĩkwa mũtumia wake nĩ akoretwo na ndũgũ ya kĩwendo nja wa kĩhiko borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ndeto ĩyo yake lakini ilikuwa tu ni family issue alafu mjamaa wakamkosana na bibi akarudi kwao hapo Machanga kulingana information na timu zake alienda kachukua mtoto shule sasa ndio amekuja akafanya hiyo unyama ni tu ndo first born wao pia PP1 hiyo me just a family friend tu hapa kumekuwa na hizi several cases but hii imetushock juu jamaa jana ametoka na mtoto amempeleka shule na alipomtoa shule jioni mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo alimfunga mkono nyuma akampatia dawa kisha yeye akajihang inanuka kama dawa ya mende hivi alafu kisha yeye mwenyewe akajihang akawacha hapo note ya kwamba ilikuwa ni anashuku mke wake nini anahusika katika mapenzi ya nje so akasema kwamba nimekuacha dunia endelea na wanaume wako na akajinyonga juu hata mtoto bado ako na uniform ya shule inatoka nao jana jioni shule this guy anafanya kazi town nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina igongona rĩa mathiko ma Jacqueline Nyawĩra kairĩtu ka ũkũra mĩaka 20 nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Kĩaga kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Jacqueline oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba gĩthũrai gĩa 44 gũkũ Nairobi. Kairĩtu kau karahingia mbeũ njĩthĩ na arĩa mathikĩtwo kũrĩa Kĩrĩnyaga thutha wa kũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũcio wa mũthĩ wa Sabasaba. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithia tũmenyithie mathiko macio ũrĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Mũrĩithi moyo tũtihana ta mũirĩtu ũyũ ũkomete ho mũndũ ũngĩmwĩra ambararie moko ndangĩambararia no we gũtirĩ kĩndũ hete Ngai ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia. Ndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo ũraigua kwa ihinda rĩrĩ nĩ igongona rĩa mathiko ma Jacqueline Nyawĩra wa mĩaka 20 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũkithi sub-location ĩno ya Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Jacqueline akorirwo akivũrwo rithathi mwena wa Gĩthũrai Nairobi vende ya Sabasaba. Kuvurukio kwa Jacqueline nĩ ũkoretwo kwĩna gĩthagathago kĩnene thutha wa gũkorwo rĩrĩa akorirwo akivũrwo rithathi mwena wa Gĩthũrai. Family no nĩ yakorirwo ĩkĩagagio nĩ mbũtũ ya borithi na njĩra nene, magatumwo kũrĩ mbũtũ ya borithi mwena wa Gĩthũrai, magatumwo Kasarani na magĩkorwo magĩthirũkio kwa ihinda rĩnene. Ona thĩinĩ wa gũkorwo postmortem nĩ yakorirwo ĩgĩkwo thutha wa kũgiĩka na njĩra nene. Family no nĩ yacokire gwĩtio o mbeca ingĩ gũgĩtuĩka kuna mbeca ciariganĩire matarĩ vĩte cia mwĩrĩ. Koguo nĩ igongona rĩna kĩeba kĩnene na rĩrĩa rĩrathiĩ
na mbere kwa ivinda riri guku mwingi ugithi na mbere na gweterera kana atongoria kaunti ya Kirinyaga ni mekorwo magikinya thiini wa gikaro giki muthenya wa ira uririkane kurari na mathiko mwena wa Kagumo gicigo-ini o giki o mbunge gya Kirinyaga ya gatagati kuria Peter Macharia wa miaka 41 arakorirwo akifurukio. Uyu ni mundu wa kana gukorwo akifurukio kurumirira mirurungano ya Sabasaba ukiririkana gwati thuko inge ithatu thiru ni gwakorirwo gukivurukio James Muriithi mwena wa Makutano o vamwe na Endwi ni murimi kuma mwena wa Kiandegwa uria akorirwo akivuriro rithathi mwena wa Kutus. Ninguthi na mbere na kumenyithia maria megukorwo makivanika thiini wa itura riri ria Mukithi kuria kwa ivinda riri no mitha irathie na mbere kuma thiini wa itura ria Mukithi gicigo-ini kia mbunge gya Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muriithi. Nĩ ngatho cia mwanya Johnson Muriithi. Tũingĩre kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ moritio meyandĩkithie tarĩki ya kura nĩguo magacagũra atongoria arĩa mekũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo makiuga mĩrũrũngano ndĩrĩ ũguni ĩkũrehe ũtiga ikuũ na ũthũkangia wa indo. Moigĩte njĩra njega ya gũthengia atongoria arĩa maratungata thirikari-inĩ ĩno ya gatano nĩ kũhĩtũkĩra irebe mwaka-inĩ wa 2027. Salome Murugi niwe waranĩirie nao. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtwarĩire ikuũ cia mbeũ njĩthĩ aingĩ na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ magũcaria mawĩra ma kũruta na meterere hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩguo makarehe mogarũrũku marĩa marenda kũhĩtũkĩra njĩra ya kura. Na andũ tuingĩ mahoya marika maya manini ma Gen Z maandamano harĩa makinyĩte tafadhali matirateithia. Siraha ĩrĩa tutigarĩte nayo thaa ici nĩ mũndũ wekura aige ithandũkũ etere gĩthurano gĩa 2027. Rĩu ũhoro wa kũragana ciana tũronire maandamano ma Sabasaba na ma 25 thaa ici ciana 40 nĩ ikuĩte. Kĩrĩa ingĩhoya ciana icio citũ nĩ citũ gũciara tafadhali siraha ĩrĩa yatigara ona gũgetio maandamano ego niko no njũrio magĩrĩire kũrũgamĩrĩra. Nĩ tũnogete nĩ mathiko ũhoro wa mathiko gũthikaga ciana ti wega reke tũjike marika makũrũ. Mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũronire ciana ũrĩa ciakuire na nĩ tũraigua ruo ta cia aciari. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ cia anake cia airĩtu ambai mũikare thĩ mwĩcirie nĩ maandamano megũtũhe baida kana nĩ maandamano megũtũhe hathara. Koguo nĩ ngũria ciana citũ rora nĩ gĩthomo kĩrĩkũ thomete etha wĩra onokorwo nĩ wa kwĩrutĩra wĩrutĩre kwĩna thayũ. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria thayũ na kũria atongoria metheme kũruta mĩario ĩrĩa yahota gũthũkia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ ithuĩ andũ ikaria a gũkũ Uasin Gishu turenda thayũ na rĩngĩ turenda thayũ nĩgetha gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtikagĩe na ũhoro ũcio wa mbara. Tondũ andũ arĩa momĩraga ti atongoria acio nĩ andũ aikaria ta ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũmĩraga na ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ anarũmia nĩ nyoka ona akamũkwa akainaina na akamaka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakunyitwo ũgeni mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Tũkwanjĩrĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ngwacĩ cirendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80, karati mũkebe mũnini cikendio ciringi 150, thũkũma cikendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40 kĩohe kĩmwe. Mungai, muuzaji wa viazi vitamu hapa Marikiti, kilo moja ni 70 na rejea 70 to 80. Nauza carrots, gorogoro idogo ni 150 kwa vile vitu saa hii siko juu kidogo. Kwa upande wa sukuma
pendeji na hiyo maboga imekuwa mengi kulingana na vile mvua iko. Kama hizo unaona hapa tunauza 30-40. Mananathi marendio gatagati ga ciringi 30 nginyagia ciringi 120 kulingana na unene warĩo, nacio ho cikendio ciringi 200 he kilo. Niko kwa sekta ya pineapple. Sasa kama hii sasa iko hapa ni ya 120. Sasa kulingana inaendaga na size. Size kubwa ni 120, ile ndogo kabisa ni ya 30. Tunafanya biashara ya kuuza red and yellow capsicum. Tunauza 200 per kilo. Na thoko-inĩ ya Eldoret County ya Uasin Gishu, onjoria nĩ maratarĩrio ũrĩa marendia indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ĩyo. Maembe hii aina ya apple mango ilikuwa kitambo ilikuwa 2000, lakini sasa hizi imekurudi tu 800. Kuuza moja kwa shilingi 30. Then kuna passion ni shilingi 100 per kg. Then kuna machungwa gunia moja sasa hizi ni 3500. Then kama tunauza bei ya rejareja moja ni shilingi 10 kwa moja. Then kuna ginger tunauza kwa bei ya 250 to 200. Nĩ riboti ya mũriki witũ Salome Murugi. Nĩ mũthia wa mathoko na ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie town gutohote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Maragi ugigira kirata kia wa mburi uguo mikora ya thikũ ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacika gakogeko muno. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wiyumirie tumurike maundu megie ukinyanĩria wa thirikari cia matura niguo utaukirwo ni tafarira ciĩgie urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka mangi. Uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo nigetha tukihote kuhura biashara na tuonio kindu. Ukonyitanira na andĩki mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ndi mwonjoria guku tauni-ini ya Murang'a na nitukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tafarira-ini ya utauku. Karibuni sana, tumuhe mathina maitu. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Doninko no twete otorone Yesu kiai kwa gitwa ni ndunyu no ria ngwendire ukagea matiri ndunyu ya muthithi iri wathire ya mwico no tingwage ni menyete otorone moyo tike bande kiria gia thirikari watiakoya kingi ndireciragia ingi kwangiuga uragoi tuthiko ithanduku rimwe ndi uria unyendete ndireciragia ndari ngikionjera uyu kirugama igoti-ini ugetua hamwe ni uria ukindiragira Johnny City wakwa githe murigo weraria ni urituaga nimenyete otorona moyo tike bande kiria gia thirikari watiakoya kingi ndireciragia ingi kwangiuga uragoi tuthiko ithanduku rimwe ni uria unyendete
nyoguo mwaka gathukia ikundo rĩa wendo waku arĩ nĩakĩnyitia ũngururagie ta makũmbĩ ma mũgithi nĩmenyete atũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete ndĩreciragia ũtũũro nĩ witũ nawe ũĩ ũranyonia mũndũ aciarirwo nĩ nyina mwanya rĩrĩa ũrahĩtũria ngona ũgĩka wega switi wakwa ngakuoera atĩ no wendo nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Turone wakwa nyiki na ndiramenya wendo akutiria ndirona gatari otumaganirie no ndiragutuka rĩera nĩ rĩa Ngai nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete John Matthew kana itha washiko roro etagwo moyo ti kĩbandĩ. Good afternoon. Igua nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico, ikereka rĩa gatatũ rĩa gũthĩrĩrĩka, ikereka rĩa gatatũ rĩa gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa-inĩ gĩa gũthũkũma tondũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 18 akĩrĩ fresh Tuesday. We mwena ũrĩkũ kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa wĩ thoko-inĩ, thoko itiganĩte, thoko ya Wangigĩ, thoko ya Gaciĩ, Dagoretti thoko-inĩ gwĩ thayũ, Kawangware thoko-inĩ andũ nĩ ngono tuĩte ũtũũro nĩ gĩcukia gwakwa gĩtua nĩ ndũnyũ na ũrĩa ngwendire ũkagĩa matiri ndũnyũ ya mũthithi ĩrĩ wathiĩ rĩa mũico no thiĩ ngwage nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Thank you. Ngĩkĩonjera ũyũ ngĩrũgama igoti-inĩ uge tuoho hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra John Sweet wakwa githĩ mũrigo weraria nĩ ũritũaga nĩmenyete na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batĩokoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Reke tũcarie mbeca kũrĩa kwa mbeca maisha tuaku nĩ kũrika kuona kanyamũ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka no ũkorwo ndũgeretie ta maka ndũngĩonana na mbeca ici na nĩguo wone mũnyaka waku kwa mbeca maisha ũrabatara o kũhũra na mbe no *272*1#
star 272 star 1 hash ukarumirira mutaratara na giothi giki gitirarihia ona ciringi ona imwe githaka uguo no uririkane giothi no ukuire meciria uthake na wigirereki na yore mbeca maisha ni hetukie na gathorimo ni BCLB license number 199 naguo muthako uyu timu wagiriru kuri mundu takinyetie miaka igana miaka 18 witako kwa mbeca maisha star 272 star 1 hash yes hihi wehokeire andu aria wendete no cio wehokeire wigirereki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wehokeire wa gugutwara wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuko riria wi mihango-ini yaku Wigo riu turakurehera Wigo ni njira njega thurima na njehokeku ya ukuina ina matereba mena wigirereki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utomeretwa Wigo kuri 20425 onawe kuwa na ushaba Wigo let's go herera kegio na minoga ya gutindo kuete merigo miingi na merito ukiuma gwika shopping yaku ona kanya oya kanya gaka ugura kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana o download app ya sasa ushagura Citizen Duka utakore hiyo ona 10 eshagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku kwa Citizen Duka delivery uratangikirwo na rua na mituki yes hena team nene muno ya Inoro FM matongoretio ni our boss Jeff Kuria karibu mukurino gikonyore DJ Mac George Munai Mwala hamwe na Atea na ruo rwimbo guku ukanengererio ni muini Itoni Yanga guku niko turarereria guku turarereria uhoro wa M-Pesa sokoni twekumenyithia ati turia nime ni twaingihire na andu aingi ni makugitio wara na mbeca ciao ikaiyo kugerera thimu niguo wigitira kumana na turia nime ni wega ndukanonia mundu pin yaku huthira mubango wa pochi kwa mukira marihi maku mothe no gikwira mundu ni arenda gukungia wara kugerera M-Pesa tumadumiri ngui kugerera My Safaricom app kana kuri 333 niguo utaukiro icio makeria Inoro FM matunyitanire na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni riu ni tuhaririirie mugithi munene na turakwendera we muikari wa Kirimaini umuthi twi mukorwo-ini Karati na Nyere na Shaka na rio rucio Wednesday na rumoro na nyukina timao twiga ukiocemania na memerekia wendete Jeff Kuria karibu mokorino agikonyore DJ Mac George Munai Mwala Atea ucoke ucajamurwo na rwimbo mwaki ni Tony Yanga igua mundu ucio ragweta wachana na mimi okota ukiro ni M-Pesa sokoni maundu megie lipa na M-Pesa maundu megie pochi la biashara macio mothe ginya kindu tatunukiwa kiuria o giothe ungikorwo na kio kana wendaga kuria Safaricom taumira kuu maturi-ini macio twakugwetera utaukirwo na njira njega thita na ndagika 24 guku ni kwa Inoro njitagwo wa Karindi na ni ngetoka mode andu ana me online makinyete igana nyondo wa mwena wa Facebook andu ana me online makinyete andu atatu eziria ni ithako methili edire ndona okumenya ndaciarirwo ndona o Esther akiandika thili makinya vo ana mati makinya toria takanda nduthi twina ndwana 4 o'clock 7 thikireria ni ohetagia ni ndire ndona apando Elwaindaina asante sana Nyeri town tumengoja sana mugithi wa Inoro ucio ni Munjiristi original wa Subukia na ni wagethio sana na ginya ni Brumatigari Tito Washa aiwa Marigiti arauga goko Marigiti tumuthikireiria muno na ni wageithio ni jeshi haha ya Mikoko matongoretio ni chairman wao wetagwo Mr. Wathithe ndageithika sana na ni urageithio ni Eunice Coffee na muikia muthoni na Esther na mundu ungi uretwo Suzy Preti arajira nake guku na ni mathiro gwo Kevin Ngoge Macing'ethe Chris Dan Monica wa Sunrise Sonia Jogona na Chris Dan na Macing'ethe mathira Matho igaithania sana soko mjinga kudrerwo no Inoro rirathamaka
geithika Philip Kang'ara county government ya Kirinyaga ako mitamboni. Thengi muno Philip Kang'ara. No tugeithanirie kana tugeithirie Madam Waiguru. Na ngena mwecimi ho wetagwo Thomas Amorioki wa kuria mukure mugeithie muno mwene ageithio ni wa Karidi na Gikonyore na Kamonde. Na pano ero ina arauga atiriri tuko 7k but without that potassium. Anadichakelea. Wana ina ndia kututhekerera by the way. They don't know. Did I go afamko? They don't know. Joguna waluthuli. Mutaboini. Yes. Good morning. Geithiria Dr. Wakili wa Peace Haven Kamakis bypass. Mwagi wa Gaza pipeline na magumu na aruti wira othe asakeja kuma kwa haraka Kinango fuetagwo Admiro King'ori wa magumu. Yes. Mukinyete igana? Tukinyete andu riri. Gwiciria riu twi 2. Twi 7. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ya unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbare ya Mbu Gikoyo. Oi reke ngwira watire wathekia ndatora ire agwe kori ate ndaririkana rwimbo rũinĩtwo nĩ HCM nĩ HCM inĩte kana nĩ Kamaru wa Njirũ ũtiro tairĩte othe rĩmĩra rũgongo mwari ũyũ kĩanda-inĩ kĩa mwene mbũri kĩanda-inĩ kĩa mwene mbũri ndĩraigua wega mũno atĩ ngwĩko nĩ anake nĩgetha mathire thithi na nĩgetha mamenye makinya handũ he maũndũ mahanĩkaga no mũtugo wa kũbundithio mũtũrĩre-inĩ ndathiagwo nĩ ngerewani anake methi muno kumenya horo wa ngwiko yathiagwo nĩ ahiki arĩa ahiki ametagwo ahiki ti airĩtu ahiki tondũ kũrĩ o makĩrĩti maya manake na marume rĩ no kũrĩ makĩrĩti mairĩtu nĩ tũrĩtonya torĩa twarĩkia arĩa agima rĩ na rũnga rwega rĩ acio nĩo makoragwo magĩthiĩ makĩrĩti magĩthiĩ ngwĩko tondũ gwiko ri uguthie we mwana muno utwarete tugona ku kuri mumo uthio kauge uria uronire kana othekage ta kirimu na kou na ni mumo uranyuithio kuria na riu ningi no andike hau no mwana kiahagirwo rutha no agunyano yake na hikirira merwimbo-ini tondu rwimbo rukeinwo to kwendumari mundete to giguko akunya muiritu riu kutio rumane no ngomere ko yakunya riu no wana wakunya uria werwo uke muinie ona kana gukunya kana agukinye kinyariri riu rimu tocio waheagwo rutha ni ngwiko nigetha mugienda freedom na nduri handu te muhutia nyondo na ko tondu already mwinake na ni mugima nigetha ndagarathie kwa murume kimote kia mundu kada kana hikia mukari mote ya mundu niguo ati ndukahutie urimu tocio niguo weheragio riu ngwiko ri ndigithio rimu we wano maundu ma mothe magiragio ngwiko-ini hena aria manakorwo ngwiko makoo magitongoria ngwiko uria ikagwo riu ngwiko no nginya mungiikarire uria kwagirire ona gutuika riri Dimba kiureka atia timba kiurakunda kiurakunya kiri ureka ri wana ta imune na ndimune tondu riu ningi kiana ni kia mwene mburi na ndukire kindu kirimu gikio twarire ithe wa muiritu uriku riu wira aku ni urimire rwongo ra turainire rwimbo kana Kamaru akeinire kiana ni kia mwene mburi na nduri hindu ngagitire njohi ya thuri we muiritu tondu kirai kimwe ni anyukwa na atumia aria akuru riu na waruga ikiritiru kaheka gitio muno tondu na hirwo ihu no gwakire nduri kacikwera na ciehithe kuma ngwiko ni hari no ritarito wa thigo no yekagwo nĩ andũ arĩa mana tarĩ ciũmbani akona irĩtu akereta twareka thigo nao kana hihi mũirĩtu areka thigo na arũmĩri kana hihi mũreka thigo ũrĩa mwĩhana ta atatũ mũgathiũrũrũkana thigo nayo yarĩ na gĩtĩo na arĩ njararie tondũ yahanaga ta andũ arĩa makĩrĩ itonga kana andũ arĩa makĩrĩ ũcamba njamba cia ita kana andũ arĩa mahana ta mena hinya gũkĩra aya angĩ rĩu na hau noho mũndũ arutaga mũka kana akagĩa mũrũme na thigo
ndĩarĩ itherũ ndigona mũndũ nĩangĩaringire mũndũ akorete agĩthaka na mũndũ na mathiaga na thigo nake tondũ yarĩ ta kĩndũ kĩarari gũkĩra ngwĩko mama nĩ mone motha makĩĩkũyũ-inĩ nĩ tondũ nĩgetha andũ aitũ makaharĩrĩrio makĩtanagĩa naka na nĩkĩo mengera waninĩ na wairĩtu marĩ ahiki-inĩ rĩtwa mũhiki nĩ kwa mũirĩtu ũrahĩkahĩka ahikio mũirĩtu ũngĩgĩa na ũhiki ahikio mũhiki tondũ mũthĩ andũ meta kana mũndũ wa mũhikano ũrahikire na nda ciarĩte na tuĩkĩte kang'ei ucio no etagwo mũhiki rĩu mũhiki na ngerawani nĩo mathiaga thigo kana ngwĩko na gĩkĩ nĩ kĩrĩra na ũndũire na mũtugo warĩ witũ mũthaka wa gũthomithia andũ aya matanahikania akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ no tũrathi na mbere na gũteretanga na tũgakenio nĩwe nĩ gũtũnyita mbaru na gũkenio nĩ tabarĩra ĩno njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwe capuno kĩroro ma nyambo ũcio nĩguo ũndũire witũ nĩwe tũkinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka hihi no iguĩte ciĩgiĩ Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mũikari wa Nakuru County na matũra marĩa marigicĩirie, hihi wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Social Health Authority kana SHA? Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũtaũkĩrwo wĩgiĩ kandi ya SHA? Wĩharĩrie kwamũkĩra timu ya SHA ĩrĩa kũharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma kaunti ya Naikuru. Ũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio, ũmenyithie kũrĩa ũngĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũkĩhũthĩra kandi yaku ya SHA na mangĩ maingĩ. Nĩguo wĩyandĩkithie, ũrabatara o kũhũra *147# kana ũcere website ya sha.go.ke kana ũhoe ũteithio kuma kũrĩ atungati a mũingĩ matũra-inĩ. Onawe wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ma rabu, ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Social Health Authority, SHA, afya bora, bima nyumbani. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st
August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tukire kia hekaro ne twetekeririo uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru twetekeririo kwitorora ari mwathani tumuhoro uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru mungi nikuthite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ni ngukana ritwa ria Ngai uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru nda undi werire ngoria thona ke Jehova kimuhoti uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru muthie ni nguthite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ne heanite iguru na mwana ona nyenyo ni andu aria mena cio uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru amakaga tondu ya meraga ona mwanyenya ndi ona mwathani uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ngie niguthite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ne Gacia kwinyarara tu uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru imenya handu hakwi uraga na gutitika njaria na Ngai uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru muthie ni nguthite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ne heanite iguru Mutiria muhande roine uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru uria ciaraga matunda riria kwina kimera kana gutari uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru muthie ni nguthite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ne heanite iguru gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru muthie ni nguthite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ne heanite iguru uhoro ne heanite iguru ihinda ria kihandire thiru tani umaga kwi Ngai uhoro ne heanite iguru uhoro ne Thank you, my brother Dennis Mutara. Rorwetagwo uhoro ni heanite iguru. Etha mugwanja tigetie ndaika 20 muthikiriria guku ni kwa Inoro githaa gia gutherereka. Githaa gia kumana. Gitama gia tukire kia hekaro ni twetekeririo uhoro ni heanite iguru. Uhoro ni
Tuthikiririo kwitorora ri mwathani tumuhoro uhoro ni anite iguru uhoro ni anite iguru Mugi nikuthiite gwitigira ona gutoraite gwitigira uhoro ni anite iguru uhoro ni anite iguru Ihinda riake andirithiru tani umaga kwi Ngai uhoro ni Geitheka sana Simon Muchai wa Moro Mujitagwo Mucorwe Moro twi hamwe sana Asante sana nikurekeria turarekereria tutigetie dakika 19 peke yake ikoro ikihanda thaa mugwanja no niki urenda guthoma hau na ndo mathikiriria mathikiriria utau mathikiriria Benjamin ni marathoma wega kaigwa ciugo no menya ithe thina witu ri ni kuringana ithe tunyitaga kuringa uria turenda okayona ndi mwena wa muthikiriria Ande mwena wa muthikiriria. Igua ta magweta kiugo kaigua ta mauga uru. No igikuyu ni urathoni. Ona akigwetire rio ira. Na ikaragare na ritho. Marakire gwetire ira. Marete manirie metha-ini. Igua ciria muthikiriria igua gate. Mauga ndikaigua gathoni kugweta gundu kumwe. Riu gikara thi no kiugo jikaraga thi na ritho. Ana jikaraga thi na gutu. Niene ndoigire ndigutitika mbege gase kwinyara rato Hagare witu Imenya hando hakwe Rekia turarekia kaundu kau ni kangenia muno Na mujeci uratumire andu marakare muno online augite ikoro wina miaka 35 na nduri ngari ani anjitirio nyenje oro uguo anduire ndi nyenje oro uguo ndithia gutindika atumia ngari-ini tuigire matatu ani mundu ucio ike munyitana mana maya makwa maya ucio kimwenyitirira ucoke ukore riri no menya ucoke ukore eyugithagia no meyugithagia ati mothaga mathakaga kiri itagwo ndu Forex mauga ni forex ucio coraga aiki kiria mbutu hiyo ndio kazi yake uguo aiki ni arihi riu agia ciringi icio cigana ona agia ri akiona aria matarite mateciragia augire ati ungikinyia miaka 35 utari ngari ri cio ni urimu winaguo iraku ni kuiginyana na andu Supermetro uhinyanage na atumia Supermetro ukiingira Supermetro kinyambiana augire ni tuthukanagiria riera tugitindikana ngari-ini akuga ngari iyo yake ni kahaya tondu nio ni tutindikanaga uguo nio kaga tutindikana andu bina miaka 35 andu arika riaku marauma wira-ini makaingira ngari-ini hanini makamba kuruta bra makaruta mikanye niguo marelax na betha icio wira-ini ya Supermetro town ukiuria ni cigana Ngirekosea kegwire gutie kindu kiuruta wagia mbeca ukona aria matari ta mateciragia kana ta mari iguta tutukitie atongoria itu ndiraiguire Kimani akiuga mutumia Gachagua ni mumbe Kimani njugua no tutukitie atongoria itu tukitie akina Kororia ichongwa Augire mutumia Gachagua ni mumbe ngekure atiriri andu monaga gukona ngari tari undu munene riu uyu ri kuringana uyu ri hari we wina ngari ri ngwiciria ona ubatie kuingira muoyo-ini make it ndaramenya kwi mundu wina ngari no ndathiaga nayo erirwo ni ndagitari ateng'agire ndabecokie ngatho ko ena ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũĩ no acukage ngari ĩyo akerwo wambage gũteng'era kilomita 4 mũthenya ndĩronete akiuga sorry nĩũkwenda gũtũra muoyo ndĩronete akiuga sorry ndagatwĩre tondũ maclienti macukĩte nĩ athiĩ akere andũ ao andũ acio araugire mathiaga na Supermetro rĩ mokaga makĩingĩra kũu ona nĩo athiaga gũthondeka mbutu icio athondekanaga ithe tiguo nĩ athiaga teithia andũ ao tondũ ena Cayenne rĩ areciria marathiĩ magũrũ rĩ no coke ũkore nĩ gakari gatarĩ na kũrĩa kari hapana akona Cayenne nĩ ndũ ĩyo eciria iria cirathiĩ na gũkũ bara cihana atĩa no one of the most expensive cars right now nĩyo arathiĩ nayo Cayenne matirĩ na thĩna Uhuru mathiaga na iria cia goro biũ na matiũkaga gũtwĩra atĩ tũtirĩ hakiri
na tutigithie taende asaidie kwao coke ukore mamu wao ni mukombori ndamwakiire kore sister yake ni maid ndare amusari ndare amuigira wira wa kuthondeka mbutu ni athii agateithia andu ao athii ateithia aroka gutwira ate riu teatha kwenda yeye athii ateithia andu ao akarindi na coke ukore kina thate fine na gitihikanitie na mutumia ni athii na kou ni akiambe ateithie muka gutwira atia coke ukore muka athia na nduthi ya ateithia andu ao ana ngari ya goro na mutumia ndagikomage hau ngari-ini coke ukore mukombori ndari araka ndakirarage hau ngari-ini coke ukore ndaracitie imagine ukore ringi ona ndari kore na twana twiri ona ndagite tuna coke ukore kana gake ona gathomagira public thegethegeo ni athia agateithia andu ao ndagatuteithie ithui ona we igondo wa karindi ona we igondo sema kitu ugondo horo-ini ucio kwanja debate yo niwe warehe ucoke ukore ona gitire kitikihonoku kaba muwe wa tene na tene wa karindi tucio ndari mutwe mwega Asoke ke guthomera athie agekwo vaccine ni athie ona kodai vaccine okole magathi maingi gwake mwera bora uhai sisi bora tunapumua bora tunakula tunashiba hata kama tunakula sukuma ndio joka na supermetro yo na okone uthikagereria inoro ni uthikagereria kana hingure yaku rendi ngari-ini yo yaku ndagatuteithie nende gutuania ati riu tugutithia ngari to tutire ngari rogamena methia acio wikaraga thi na gutu hau ngari-ini Toria Benjamin amuria kana hau ngari-ini ri ingitikiria ni mutongu agathikwo na ngari tondu ena ngari athina ucoke ukore ena ngari no ndari ha guthikwo arafu tukaguthikara ngata thegethege no mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe wabateire maini uikuruke mikuru-ini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhi nawe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ mũndũrũme kũraga kahĩĩ gake na thutha ũcio nake eruta muoyo mwena wa Kivumbini na Ikuru kĩeha mathiko-inĩ ma kairĩtu ka mĩaka 20 karĩa koragirwo hĩndĩ ya muthi wa Sabasaba Kĩrĩnyaga na mũtumia gwĩkio ngono Kasuku Nyandarua agĩthingĩrĩria kwenda kũraga mũriũ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ.
Aberdare Technical College nä ithuä tå rathondeka njorua cia rå ciå na gå citua hå ri biacara mega tå ona njorua harä kothi iria marathomera. Wä andä kithie rä u harä kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, Amuberi app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Barabara-inĩ citũ ĩkũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na gũkorwo na mĩtino maita maingĩ. Icigo ici nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma kuonania atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩra marũri maya magũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gwĩkagia mũtũrĩre waku na wa athii ona hũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩoyo yao ona kana kuoja kaimana. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigarĩtie ndagĩka mũgwanja peke yake, nayo ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia no kanyũndũ wa kanitha wa kũrikeria kĩroho. Rũrũ rwa Simon Kamonde tũraugire rwĩtagwo Honokia Baba na nĩruo tũrĩrĩkagia naruo tabarĩra ya Therereka. No mbere ndareke twambe tugeithio nĩ rĩrĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Yes. Tujue yako namna gani? How are you my brother? I'm fine and good. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Good to see you too. Yes. I'm fine. Yes. No mukire geithi kuma kwe Mũgĩkũnjo. Mũgĩkũnjo njĩra wakinya kũ geithi wa Karĩndĩ. No mwĩre atĩrĩrĩ agũre tũirio twa ranji. Tũrĩa twĩ hamwe. Atĩ ũhoro ũcio nĩ ũramũkenirie mũno. Atĩ ta mũini wa rwĩmbo rwa-inĩ atĩrĩrĩ tĩhoyaga ũgacokera ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Mũgĩkũnjo nĩ araigua kũrĩa igũrũ anjĩra wathiĩ kwa Karĩndĩ mũgeithio mwĩre arĩa tũirio twa tũwaru kwao nĩ Nyandarũa. Atwaririkania rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu rwa Kamonde rwĩtagwo atĩhoyaga ũgacokera ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Na rũngĩ Kamonde arainire rũretirwo atĩhoyaga ũkaringĩka rĩngĩ ndĩho rũinĩtwo nĩ Kamonde. Rũinĩtwo nĩ Kamonde. Rũinĩtwo nĩ Kamonde. Ona ndungata ena nyĩmbo tũĩ maũndũ maingĩ nĩ gũkũhorera tũhoreraga. Nĩ platform ũtarĩ ya kũinĩra. Nĩ platform ũtarĩ ya kũinĩra no tũine. Nyingĩ biũ. Ũrenda rĩu kũmenya rũrĩkũ? Rũrũ wagweta. Tucokere ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Hoyaga ũkaringĩka rĩngĩ ndĩho. Ĩni. Na rũrĩkũ rũngĩ rwa mũico? No. Rũrĩa rwaka ngoro yaku biũ. Ũkinya manene. Kana gũtirĩ ta rũmbo ta rũu? Na nĩguo ndĩrenda mũkinye manene maithe wĩ mũthie. Kana gũtirĩ ta rũu? Kamonde akahũkĩte. Na harĩa rũngĩ. Rũrĩkũ?
Tedio nä kä kä rangenia nä kä ramå kenia dio nä kä ramå kenia nä inyuä no mä theko Kenda moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. See you tomorrow. Enjoy your afternoon and welcome. Karibu sana. You too welcome. Alina kile kia kora enjoy. You too. Zivyo. Igwako aya wakwa weithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩ